Tafarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Thank you. Ndakugeithia murori wako wachoke gunyitoga ni thini wa tafarite ya muthenya umuthi. Nimbe yako wakwa ni thite namba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gikana kundu kuria guothe ukuretwo ugithie wiki no yothe. Mathani akumenyereire na ni thite namba ko kiona wega wake. Wiki no ukuretwo ina mbura kundu ngurani. Na nimbe yako wakwa ni uhandite noge ka maundu maria mangi mothe na Ngai ni akumenyereire na ndakwire tungigatungana muthenya uyu wa Sunday. Ni tukira Ngai ni wega na hatari nganja ni atukinyaniria ni wega kuri mwathani. Nijitagwo Ngogo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigura tamukire mwe muthini wa studio cia Kameme TV. Ino ne tafarira ya kwifanga na ngura tafarira ya kwifanga ni tafarira kweyaga mweke wa kwiyari na kwiturura no wakoro kiigwa maundu maria tangibwa kundu kungi tukotoko tukiaria maundu maria maratuhutie na njira imwe kana ringi maya mothe no undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani ngakunyita uganithi no tafarira ya kwifanga na ngura gatwambire tafarira ya kwifanga ni goka hurira nduri kana tatu thimu nigetha ukoro kimere tafarira ya kwifanga na tugacokia ngatho Edio TV ni thina mbere wega ukorwo kihurira andu eri kana tatu nigetha makorwo makiambiria thiini wa tafarira ya kwifanga manyitane hamwe na ithii. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya, Twitter, Instagram na kuwothe ni Kameme TV. Tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku no twandikire na njira yothe na tugacokia ngatho ni tondu wa wendo ucio thie na mbe ukorwo gituonia wa keri. Ni wega muone tafarira na muthuru wako na mutumia yako ikorwo mwi hamwe nake kiu ni kihoto ciana ciothe ni tuciero tha cigakomerera twote uko tukiria maundu maitu na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo ucio no ninge no ngwiraga atiri ugithina mbe na kwifanga ndukwifanga oro uguo okwifanga nani njoke ngubange kimuhuko nekio tukaya mweke wa guthi namba kukiria munyaka waku unageria munyaka waku tugakwira tukuhe mbeca no ni jari marada kwiharia thiguku ni tondu thiguku hakuhi guka na ngwenda ngumenyithie nigetha tukunengere mbeca urabatara gwikora undu muhuthu tu nigetha tukunengere mbeca oya thimu yaku hinye *420# *420# usoke uthure kuma box 1 kinya box 6 kuma box 1 kinya box 6 usoke tome kumagia ciringi 70 ngina ciringi 1000 usoke wikire ukim we hau anegwa no soketa deki mukora ne kwenda mbeca hinya *420# soke uthure kuma box 1 kinya box 6 usoke utume kumagia ciringi 70 ngina ciringi 1000 warike weka uwekira okay tondu kwena andu tukunengera mbeca thutha kahinda gatari kuri nigetha metikire kwa magitwana hamwe na ithwi na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega ikorwo heu ni no soketa deki muhuko tafadhali itikira guthii na mbere gukorwo ugitwana hamwe na ithwi na maundu mothe rimwe guthii na mbere gukorwo makigacia na magakinya na tugacokia ngatho aikona twarira kwetukira Facebook share the video na nitukina muno tugicokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku ageni akwa ni marekete kuingira thiini wa studio cia Kameme TV na nijokagia ngatho rimwe sometimes rimwe ni thitukaga uguo ngariuka ndio TV ni tondu wikinya haha kuete guko kwa Ngai na ndiciragia muthenya umwe ati ningakorwo nginyite handu ta haha na ndahoyaga Ngai muno ndugamite hare tondu ndoka hare uguo Kameme ngaruga moko na iguru ngahoya uguo ngera mwathani ngikareka njingiria ha kuria gwa Kameme Ngai ningagucokeria ngatho na uni njikarite thi ha mwathani ndagucokeria ngatho ndirorerirwo ni andu ya mwathani unjarire metha mbere-ini ya thu ciakwa karibuni sana. I always miss your insight. Na torutota akwaria maundu maria maragia andu. Umuthi kariho kugere. No wega tukahuthagia guturire nju niguo rutari ngori ni atiriri we riria wetagwo gacuma kuria kwanyu gacuma ucio nengerirwo ni akoneka TV ni ndigo cia he mundu niguo ndagaragaragia andu muno mubira tena kwa kweta guoko kwa Ngai so some of us miaka mĩrongo na tungirwa tugakorwo tuguku Chris na Pastor Ben ndikwete na nĩwega tukainikarinjaga tukamenya atĩ kĩroto gĩothe no gĩkinyanĩre tondu Ngai witũ akĩrĩ kuo na Ngai nĩ arĩ na hinya mũno na tukwenda kugoca rĩtwa rĩake itheru so ndũgĩtũgeithie niĩ reke njoe mweke ũyũ wa mbere kwamba gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake toguo auga ni wega gucokeria Ngai ngatho gutire mundu wikinyitie haria ari na ona tigani rimwe twituaga ati ni twamenyete ni tugakinya haha ari maundu maingi mundu ndamenyaga ni gukora makoraga mundu nima ni ukoragwo wina idea he handu urathie na he kundu Ngai aragutwara no ungirwo core ndungicora graph yaku uria
ithiaga etari tondu he maundu maingi Ngai ekaga njokerie Kameme ngatho ni tondu wa gutwita guku na nigetha tuke twaririe maundu maria mara affect mundurume na uria mundurume abatie guikara na kwirugamia thiini wa mucii wake na thiini wa society njoke njuge muthenya umuthi ni murathime muno ni ndiramenya my wife Mobi ni aranjindorera ekuria mucii Mobi Ngai akurathime muno ni wira uria Ngai aguteithĩtie kurutira muthuri uyu ni wega ku appreciate aga na wikania nawe ni gukuete guko kwa Ngai agere arutite wira munene muno ni mageragia muno ni ndare he mundu wandegire koguo nake gukinjitikira no mwathani niguo yakihanaga uguo undu weke atire ona ucio wakuregire ni abatie akurege to ni ake na guti kundu urathie kone amenyaga Ngai yao kija haha ri tiguo ona cia mundu iguaga atatirika ona rigu kiria hiki bandega ucio moregage uko TV ri hapa ni wapi hapa ni wapi na mekire wega ningicokagia ngatho ni undu undu ucio ngacoka ngauga ni ngugeithia my mom ari okuria macinari kuria Kibibiri nyina wa Tony ugeithike muno na my brother Tony haria Miharati na Wairimu mutumia wake njoke njuge umuthi ndatinda kundu gwitagwo Keno tuma igongona ria Bishop Joyce wa Kimani andu mamwe wa Mobi haria Kameigua Kameigua niku Kameigua ni riri Keno nona ni kwa DC kana ni kwa DC uingirire na rami iyo ri waingira na rami iyo tana kinya haria kinyite muico ri he gabara kaingirire rami irathondekirwo juice yes he kanitha wina hau witagwo Nazareth Junior nikuo ndatinda umuthi auma na igongona ria Pastors Day andu ni meguka kumutia na kumwe encourage ni wira mwega arutite na twakiona na ku ena chairman mwega muno Mr. Kariuki Ngai akurathime na ciarinde na tongoria riothe mwiko wa Lizi inyuothe Ngai amurathime na mwike wega na baba witu Mr. Kimani nake Ngai agwike wega njoke njuge atiriri ngugi tabarire no ya gwibanga ni koragwo yetereirwo muno na no njuge tukaga ha kwaririria mundurume tondu ni gukiri ageni angi ukirehaga na tutiukaga ha kuhura mundurume tukaga ha gwaka mundurume opportunity no ni yago gwaka kuona maundu maria tungiko tukiaria we as a man ndukaigweta turago target to bring down turago target nigetha tukwire uri ubatie gwika no uria muturire waku ngiandanduka na muthi na mbere gutwandikira thi na mbere gutwandikira nigetha tumenye maundu maria maramuhinyiriria nigetha twama address haha mundu haha hari uria Ngai amuteithagia na micii no nginya onoko kwi bara nyingi na magerio maingi micii itu no nginya rugame tondu guo niguo Ngai endete thank you na menda kumenya muthu tuteithitio tutiramuteithiria riu uyu uri ni kirikano ni ibuku rihingure ngithomeka arokia hapa ri no horo muingire no uri arakena no uri arakenga nginya kihara kirazi na mwiroreri giki gitingio bonegi no kiombirwo ni etagwo atia ni nyamu ino rathaga ni njuki na ndingiratha tondu niramenya wega uria wi hau ni muthuri mwega muno tumwendete muno Pastor Benny horo waku ndi muthaka muno na wa mbere ni ngomba gucokeria Ngai mwene hinya wothe no hoti ngatho na ngeithie eroreri aitu othe haria thiaruma toguo Joe Wisdom oiga mutungatiri murata wakwa na mutarani tabarire ni iroragirwo ni andu ngiri na ngiri ona ndiri tungigweta tugi atia to ni no thiangaga bururi-ini witu na ni ngeiguaga uria andu makihana no gagithikiririo kaigua andu ni mamithikagiriria muno tu ngeithie eroreri aitu ndimere ati maritwa makwa njitagwo Pastor Ben wa Migate na ndio kuria Dandora phase 2 na hujagia na kanitha witagwo The Last Minute Christian Church ruguro muthikabu wakwa nyenda na ngateta ku Bishop Irene Nyambura na ningenete muno muthenya wa Sunday nitugakona igongona tari muma nario mutungatiri Joe Wisdom ria guteithia muthikabu ucio witu na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu ni njui ona inyu ni mugoka undu ucio ngi ndimwire ati ngugi wa Karanja he ciugo aria na aciaria ringi na guciraria uguo no umuthi tondu ni nguhunjagia kigongona-ini kia Ngai na ndi andu aria Ngai akoragwo ateithitie ati ni ngugi witu no thome muhari umwe na ndihunjie mathaa meri kana ithari yani it depends na mathaa maria ndaheo na Ngai ni akoragwo andathimite na akahe ugurio no muthi thomire Luka 1 muhari wa 37 na ndi muhari ungi thomire iria yugaga ati na menyerete guthoma na Githweri kana kuhunjia na Githweri nikio menyerete no kiuke Ngai kiuga atiriri gutiri undu utahotekekaga maundu mothe mahotetekaga kuri andu no mareme ko no kuri Ngai kiu neki Biblia ri ndiramuta mutwe hotete guthoma in fact they used jejetie huthagira kaingi nie ngirugama kuhunjia kaingi
Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha andeithĩtie hunjagia na Gĩthweri. Ona ingĩrũgama na Gĩthweri. Ona ingĩrũgama kũhoya nĩ ngoraga nĩ ndathama rũthiomi-inĩ rwa Gĩkũyũ. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ it's a gift anyway. Nĩ kĩheo. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yaani na ndarĩkĩria ũhoro ũcio hau. Na hĩndĩ ĩyo ngwaragia ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrahunjia rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani. Ngai arandirikanirie na ngũgĩ nĩ ngwenda ũmenye atĩ ciugo icio ũraria haha nĩ ũromĩrĩria makiri maingĩ mũno ma andũ. Atĩ kwĩ mũndũ wakũroraga ũguo akaga kuona future yaku na akaga kuona ũteithio thĩinĩ waku. Ndirikanire back 1993 twĩna cũcũ witũ tondũ twaikaraga na cũcũ witũ, nĩ twaikaraga na cũcũ witũ. Na nĩ twakorereirwo nĩ 1992 nĩ twakorereirwo nĩ crashes iria ciarĩ kuo kũrĩa Olmoran tondũ nĩkuo twaikaraga. No nĩ ndirikanirie andũ mũthenya wa ũmũthĩ ndamera atĩ cũcũ witũ hĩndĩ ĩmwe nĩ twathĩnĩte mũno tũkaga irio cia kũrĩa Ngũgĩ. Na kĩrĩa gĩekĩkire waru ciarotete na tũgacihanda nĩcio twathikũririe nĩgetha tũrugĩrwo ũcio na nĩcio twarugĩirwo na tũkĩrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rutĩtwo tũkarĩa kĩ. Na cũcũ witũ gwĩciugo atwĩrire hĩndĩ ĩyo mũthenya ũyũ ũngĩ gwake agĩtwĩra atĩ ciana ciakwa tondũ twaikaraga nake agĩtwĩra ciana ciakwa no njage kuona mĩgũnda ingĩmũgaĩra tondũ ona thoguo ndarĩ na mĩgũnda angĩmũgaĩra, no niĩ nĩ ngũmũtigĩra nĩ ngamũtigĩra Ngai na kĩrĩa ingĩmũgaithĩria no Ngai ndamũgaithĩria Ngai gũtirĩ kĩndũ mũtakona. Ngũgĩ witũ nĩ ngũririkanaga kũrĩa Ngai andutĩte, ndaririkania andũ ndamera nginya he hĩndĩ ndarĩ mũrwaru, ndwari yarĩ njũru mũno Ngũgĩ witũ, njũru na nĩ ndarĩ na thĩna wa kũnunuha na wa kũrĩo nĩ nda, na Ngai ateithirie mũthenya ũmwe twĩ handũ hetagwo Kĩamara ngĩhunjia crusade kũu Kĩamara ĩyo. Ndarĩkia kũhunjia crusade twainũka harĩa twathire hau Yego kũrĩa twathire kũrĩa, ndakunda cai ũguo ngĩrĩo nĩ nda ngĩgaragaria nyeki-inĩ ngĩremwo nĩ kwaria. Mũtungatĩri wakwa etirie gĩkombe kĩa maĩ akiuga nĩ ndahĩrwo maĩ mũberethi-inĩ. Atahĩrwo maĩ amahoera na gũtirĩ kũndũ itathiĩte nginya mbica gũtirĩ itahũrĩtwo nginya cia endoscopy gũtirĩ mbica ona ĩmwe itahũrĩtwo. Na ũndũ ũcio nĩguo watũmire nginya nyende rĩu ningĩ maũndũ ma health tondũ gũtirĩ mbica itahũrĩtwo nginya cia manio na gwatuĩka nĩ ngũcinwo. Ngũgĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maĩ ta maya just plain water like this one nĩmo mahoirwo. Rĩu ndĩraria ũhoro wa kuma the year 2008 niĩ ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ atĩ nĩ ndawa atĩ nĩ nda kana nĩ kũnunuha kana nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Ndĩrenda kuga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩanjĩkĩire maũndũ maingĩ mũno. Na by then hĩndĩ ĩyo ũraigua 1993 hĩndĩ ĩyo ũraigua twarire waru ciarĩ ndotu, gũtirĩ mũndũ ũngĩecirie kana ũngĩonire ta kwarĩ na mwĩhoko wa gũtũra. So maũndũ mangĩ mahapenaga nĩgetha tukagocaga tukaririkanaga kũrĩa Ngai na tukaririkanaga kũrĩa Ngai atũrutĩte. Na twaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte tukera Ngai nĩ wega. Niĩ Ngũgĩ ngwĩraga beside being my colleague I'm your first fan. Tondũ ũgĩka tũmaũndũ ũguo nĩ nyendaga kũrũmĩrĩra na gũthikĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa ũreka na maũndũ marĩa ũraria andũ tondũ kũrĩ o maũndũ ndĩrutaga hau tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩrĩngĩ. Ũguo he ũndũ ndĩyoyagĩra hau na ngathikĩrĩria. Na rĩrĩa njikarĩte thĩ ũguo atungatĩri makĩhunjia tondũ nĩ njikaraga thĩ atungatĩri makahunjia rĩ, nobody can think andũ angĩ ona mananyona magacoka makamaka maigua mona ndarũgama kũhunjia tondũ ndaikara thĩ gũthikĩrĩria nyendaga gũthikĩrĩria mũtungatĩri tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ MC nĩ nyendaga ũrĩa thikagĩrĩria ma MC marĩa mangĩ nĩ nyendaga ona niĩ andũ arĩa angĩ mathikĩrĩria. Na by the way nĩ mũrageithirio mũno mũracokerio ngatho nĩ tondũ nĩ twakorirwo tũkĩaria mũno na tũgĩkũngũĩra igongona rĩa ndamwĩra twarĩ narĩo 25th rĩa mũtungatĩri wĩtagwo John na mũtumia wake wĩtagwo Mary nĩ mamũrio na magĩitĩrio maguta na igongona rĩarĩ rĩega mũno. Na ndeto iria twaririe haha nĩ ciakenirie andũ mũno tondũ nĩ tuoragio kana nĩ ndoragio kana nĩ ũroka. No ngĩkĩmera nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte rĩngĩ na ũrĩa mũrũri na kũu nĩ mũthii mũno na nĩ ndamerire nĩ ũrũraga mũno ũgĩtwethera ndeto njega na nĩ ũtũteithagia na nĩ ũtũgunaga ũhoro-inĩ ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ tũrĩ tondũ we nĩ ũtũteithagia muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ no rĩu nani nĩ ngĩgunaga andũ muoyo-inĩ ũrĩa rĩu ũhoro-inĩ wa muoyo ũrĩa ũgoka. So we should thank God nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte atĩa atwĩkĩire watũma ndirikane ũhoro ũcio na watũma rute wĩira ndũririkane na njĩra ĩngĩ atĩ kwĩna ũndũ Ngai anjĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wa Ngũgĩ ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũraganaga na agatũria andũ muoyo. Niĩ tondũ wa thĩna ũcio warĩ wa mũrimũ wa mwĩrĩ ũcio wanjikarire ihinda rĩraihu mũno. Ngũgĩ witũ ndekĩraga size 28 na hĩndĩ ĩyo nĩ njĩkĩrĩte thurua rĩa thĩinĩ na kĩnyatha gĩa jini nĩgetha mũbuto nyite na ngĩaria ciugo icio njaragia ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa ũraganaga na agatũria andũ muoyo.
ugu ni tari kungitanwo andu aria mena nyama no one ndoimira urigo ati kamundu uyu mukigwa ati oimira ngugi nake kana kawacokia tabarira mwena uyu kana ndagitari Chris yani andu no marigwo ni kindireka no mangimenya uria nyonaga Ngai anjikire hindi yo niguo mangimenya ati kwina Ngai ucenjagia muturire beautiful na nie ni njokagiria Ngai so thank you very much ni tondu wa gututeithia kuririkana kuria Ngai aturutite na haria turi na kuria tuthiite niguo Ngai witu arogocwo thank you ndagitari Chris no wega kurikana kuria uthiite na mukarikana kuria mwasemanirie na Ngai kindu kiu ni kia bata na kio twenda ku encourage mundu me wothe ndukeire ona ikoro muthiro ona to tari kirigiro one day one time ni kwina kirigiro ni kuri na kirigiro Ngai witu ari kuo amen we ndugitugeithie we maundu ma Biblia ni njui ndurakimenya Ngai ni umwe ndagitari o mundu anyite mwena wake uwete oiri gatheria mwathani riu undu wa mbere yes Friday Ngai natwikire magegania tondu brother akwa ni ari na accident Dr. Gesho Wambui ndonire na ungirora ngari ore ahuraga mbica na agatheka TikTok no urie numa nayo uguo tukauga atiri maundu mangi no maga ira twarari nake utuku na ni mwega uthie handu ari na thina tugukinogera kidogo wakimenya ni impact na shocks za muscles yake undu wa mbere utugu kuguga ri ati we ona ndu itikiti ona ndimu ni jikaraga haha ugu getire ko no ni kade mundu ugu ni kuga atiri era Joyce ndo matiriri mundu ucio ndaga ati araraka ni wakumumenari when we itikiti hauri so point itu ni atiriri process nere progress uri thiaga na atumia aingi tha ici ara maumite ihiko-ini ni kwa gwetera process ya Ngai na kwaga ku appreciateaga muthuru wake tau ni rimwe ngugi ni motivateaga muno head officer to kunyonaga ukiuga ati no athia kuhoya irio na mwendo wako muno uthonini mohikire kuria ugacoka ukauga ati tha ici kuria ndathia kuria tio ora mabatara nio maragubata magwa tafadhali na ndukanatire so yangiko mundu ucio ndonete mwihoko ucio ndonete kire githini waku ni wega andu makagia no gwiririo uria twambia kwaria horo omo na ciana citu nicio cikoretwo cikimotivate andu aingi muno muthuri mutumia ana kwi muthuri na mutumia thaicio tiga ni ciana ici we tutinginuka nyumba you are right thank you uguo ni kuga atiriri ni ngacokeria ngatho ni undu uguo muga ati sometimes haria turi umuthi ti ho twako rucio ningi kwa testimony ni nginya tha ici ndetikira ati ni ndihinguragira ngeti ati uguo ni huaho ni guti mundu ndaingira guti mundu ungi ukuingira kana na ni gwaku uraingira na ni gwakwa ndiraingira so you can understand now uria ngugitura uga atiriri sometimes ni kaundu kau na ni gaikarengete ntwari horo wa miaka igana ona no kaundu kau gatie kanyingira niki tondu wa kuririkana maundu maria mari past yakwa na maria me present uguo twenda kuga atiri sometimes atumia athuri ciana tige gukona that is a heart ya ku lose hope gukua ngoro na ihenya turungirora ngugi uririkane mutumia waku ungimwira mu post gatari ga TBT umwire ni umuthi ati mu post ga visa kau ati the today out ndagitikira no nginya kuririkane hapana si today ni TBT na ndugakekire muthenya wothe ati WCB uririkana Thursday niki ni gukuririkania the grace ya Ngai uguo na ithui misheitu bado no turabatara tukona grace na tukona wendani na maundu ma mangioneka niki watwira atiriri riria utokite guku ri wahoyagira haria thi no taringi wahoya na doubt tondu ndu igana mahoete so that means that point wewe muthuri na we mutumia na we mwana ni uhoyagira family yaku ni uhoyagira baba wanyu ka wira waku no gutinda ukiuga baba itu ndagurite kena tangania that motivation ati it is also health uko tukihoera ki family citu right kamuiria tu motivated tondu ndungigitinda ningi ungitwira ati mando thire Canada Tuesday Canada nginya Sunday ndonaruta wira ningi no hari nyitana
Thank you very much, asante sana. Ni Joey ni tondu agitumiki gugo dina igongona dina rio mweri 30 November 30th November 30th of November. Mwanake uria wathire Muranga atari kindu oro na kiugu ohete mucibi ugo na rorigi dina igongona kuria Ihura Stadium mweri 30 gakorwo Sunday afternoon ikugira miaka 15 ya kumemerekia na ngikungwira ginya uhoro wigie YouTube channel kuria twakire makiria andu 65 andu athini kumakira manyumba tuhete thousands of people food. Muthenya ucio nigwenda kumunyita ogeni kuria Ihura Stadium kwambiria thaa thita nyagia thinacara cia hwaini andu othe kana tugatungana kuwa Karanja tugikungwira miaka 15 kuria Ihura Stadium ndamunyita ogeni ni hako pasa gikagenia muno muthenya ucio ni riri ni kuona uria Ngai ekaga ati ni nyonete uria wikaga arata so we need to thank God because of that. No wega ngurikania ati ugithina mbe na kuria tabara yaku ibanga ndukurira tabara yaku ibanga oro uguo ukurira tabara yaku ibanga uguo coke tukunengere mbeca na kio ngwiraga mbeca ici tukoragwo twigire mundu rira wina bata nacio mundu kuhinya *420# *420# soke dire kuma box 1 ginya box 6 kuma box 1 ginya box 6 usoke tume kumiga ciringi 70 ngira ciringi 1000 usoke wariki ugwikira ukibe hau na nirigwa ni soke tathike muhuko origura batara kuhinya *420# soke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wariki gutuma kumagia ciringi 70 nginya cia 1000 soke wikira okay na wariki wikira okay no mbeca tukunengera nigetha wikare ukigeragia na tukunengera mbeca oroikara ukiragia maita maingi muno noguo we na munyaka wa ukorwo kihotanira mbeca na tugacokia ngatho cia mwanya muno undu muragenia muno na to niho ngwenda twambiririe na njira iyo ri ni ati otugurigwa kuria Ihura Stadium mweri 3 tugakorwo tuhia andu kirigiriro muno ni undu ucio ni ukangenia muno but ni ngwenda twaririe muthuri raturira muno because we have started on a very good note ati muthuri ni we kirigiriro kia mucie wake na niwe okuaga kioneki kia mucie wake na hinda mundurume akua ngoro na bia kuoneka ni ahotwo atumaga family yothe kirigiriro gia family gikinye muthia na no wega muthuri ni wega tugutara ni wega muno koimara kuguka guko no go ni tumaundu no go ni kuhenania na ninde igo ni ndi mutungatiri ukera mutumia nie ndacerero handu tondu hena deal rafanga ya milioni 50 na milioni icio 50 kamba kunengera cigana ukamuri ungika atera cio you know because you start a conversation because ndungituika ati we ni the head of the family na we ni wa declare kuhotwo most men abigi muno ni wega tu encourage arume tumere atiri we ukiona uguo ri ni we onanagia tare we kiri ni wonagia andu akutu we waigati cucu wanyu akwiria atiriri ati ona ni ngumutigira Ngai ndari kindu angitugaira no ni gutugaira Ngai but as a man Joe don't you think we no fatie go fuel kioneki na ko encourage andu akumere ukamera ona mutho no twaga nyama ni ngamigura ruciu don't you think that's what no direction tufati kuho tukika kindu kimwe mundurume afati gukorwo nakio na gutire mundu muthini ona mundu uria muthini utari indo cia kuonekana kindu kimwe as a man afati gukorwo nakio ni kindu twitaga kioneki na kioneki ni desire ya mundu ya kuria ngienda guthie kana kuria ngienda gukinya na ni ubataire gukorwo na kioneki giaku as an individual tondu gutire mundu Ngai ombire atari na gitumi mundurume kwimenya ni undu umwe wa bata muno na to kwimenya na gukorwo wina matanya ma kuria urathie kana kuria werekeire na as a person tondu utanahikania ri we wiu ni kurathie ngoge ukinyete hau ukinyete ti tondu no ahikanirie ni tondu no ari na matanya ma kuria ungiahoire ona ugithi kuhoya Ngai ri uramuhoya eke atia tadu kuria andu mahuragira thimu makanjira ni maretha wira njuragia mundu atiri uretha wira uriku na undu mwe na fundithitie andu aingi muno ni riri mundu atie kunjira ati aretha wira othe gutire wira witagwo wira othe ni hari riri ni ri no ndute wira wa gutha wa car wash no ndute wira wa sales no ndute wira no nginya ukorwo wi specific ya kiria kana matanya maria ungienda Ngai agwike Ngai ungienda Ngai angikuria muthenya wa umuthi arenda agwikire atia ukiuga atia ni matanya mariko ona ukiuga Ngai ndari akwariria ri we desire yaku ni riku ni kwendaga gugakinya thank you ni kwendaga gugakinya itondu kuri andu maugaga ni Ngai ndari anjira kiria nyumbiire we matanya maku tondu no ukionaga andu aria angi magiikara na magika maundu ri tugaga atiriri ngugi desire creates the power
meririria ma ngoro ya mundu ni makirietaga power thiini wa mundu nigetha agatuika wa gukinyaniria kiria eriragĩria koguo no nginya mundu rume othe uratwirorera akorwo na kindu twitaga vision ya muturire wake. Number 2 no nginya akorwo na vision ya family yake tondu ni wahikania ri andu aya wamagira kwao ri na watwarwo ni athuri kana njira iria mwagera ri mwana we no wamutwara ku na angikohe kindu atumia aria maratwirorera hato ndiramenya hena family ciratwirorera ngugi angikohe kindu mutumia eriragiria ni mundu rume wina kioneki mutumia ni athuire gukure stranded muno kihiko-ini mundu me utai na kioneki yes na nikio wonaga mundu rume aga kioneki mutumia ni atikaga over na gutire riu danger koragwo ho thiini wa mucii ta mucii mutumia atikite over the driving seat riu ni waratwarithia mucii wake yes tondu number 1 mundu rume ucio ni amba eherio position yake na position niyo ti mundu amwikirie ni Ngai no tondu ni aga kuhuthira kiria hetwo ni Ngai wega ri he mundu ngi gutire vacuum in life muturire nduri vacuum no nginya haikare mundu ngi hau nigetha family ihote guthie na mbere na ndirauga ati wikarire giti kiu we niwe koigi we niwe ati gutire opinion ingi umikaga woyaga aca no ati we driving seat mutumia ni gugutara aragutara ni guteithania murateithania no we niwe Ngai akoria kiuria tareke ngwire undu umwe ngugi mundu gwitwo Adamu mugunda-ini wa Edeni ri aria itunda ri na tiwe watuire itunda ni kureherwo areheirwo ni mutumia Ngai oka ri ndoririe mutumia uria warehire itunda oririe mureherwo oririe Adamu tondu guo niguo Ngai arutaga wira na tutiracenjia maundu macio tuka kwambiria kuma hau uguo nigetha ati we are the vision carriers of every family na nitubati nigenagio ni aciari tene muno ria tene matuku-ini ma tene ri ona ku aciari tumangia kurio gutiari na irio matigaga gutire kwi nginya metha muringiti magatherukia mugatherukio gathukia nginya we agacungwo gathie ki na kwina methaga mahiga na ngi magetha nginya kiongo ke irigo igatherukio to matiendaga kuonia ciana ici ati gutiri na kirigito ciana ici no ko ciarara itarite rucio cigakora kwina irio tondu Ngai ni okaga. Thank you very much tugacokia ngatho ni hitinda ria ukuongo ni hinda ria kwiyumiriria na tugacokeria ngatho cia manyamo ni tondu twanite hamwe na ithini wa tabara ya kwibanga na wega ngurikania ni ati ugithi na mbere na kwibanga tugo ndirakurikania ni wega kugeragia munyaka waku tondu you never know ndoi tondu rabatara wika undu muthu tuhinye *420# warikio gucokia utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucokia thure kuma box 1 nginya box 6 warikio gutwa kunengera mbeca wi hau na niguo ni cokete thikimuka ni kwenda mbeca *420# ucokia thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucokia utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warikio guo wikire okay na thutha wa kaida atakwo ni tomba tukire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere. Kameme TV. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival.
netareki 8 November Paradise Gardens Kiambu Road. Tony Young akoihorere matahama jahi Waithaka wa Jeni akoihorere matahama joe Kamoko akoihorere matahama miji Muigai wa Njoroge akoihorere matahama jahi John Bogwa Nakatempa DJ Dibul DJ John Falme DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Uka turumanire matahama itu. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari gĩthomo-inĩ ũrĩmi-inĩ wonjoria-inĩ ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wigwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mũthĩ *811 *48#. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ncokagia ngatho cia mwanya we wĩtĩkagĩra gũtũhe rũtha tũkĩora gwakura mũthenya wa Sunday tũkorwo tũkĩnyitana thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ncokagia ngatho cia mwanya no nĩ nguĩte tũgĩthiĩ break kwĩra mũndũ tũka tũkĩnengere mbeca na mũndũ tũka tũkĩnengera mbeca nĩ mũndũ record mũhũthũ tu akoya thimũ yake agathiĩ kwa M-Pesa athiĩ kwa M-Pesa kainya *420# *420# asoka gathura kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 asoka gatuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 arĩkia gũtuma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na arĩkia ũguo gekĩra okay jitikire heana mbeca kwĩ mũndũ wĩtwo Peterson Macharia. Peterson Macharia we mwega we mwega Macharia. Okay ngwĩciria Chamu nĩ twa mũruci Chamu. Hello Macharia. Okay, thank you. Tukimũcaria nĩgetha gagũrwo gĩtambũra andũ maigana ũna na tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Reverend Jomo kuma mwena mũkũrĩre kĩiga ngũgĩ tũramwĩrĩra mũno na wa Bobu Karo wa Ngeci wa Iyego Susan Mwangi na tuko wengi mũndũme nĩ mũgambo na no rĩu gũtuĩkĩte mũndũme nĩ mĩhehu atĩ mũtumia aroiga agagũtiga atĩa ta bamĩrĩ wakua gucia message yake riga atiriri mũndũme nĩ okire no chance yake nĩgetha atuĩke mũndũme gĩthuo wako ine. Thank you very much uko mwena wa Kamacharia, asante sana. Mũndũ tagwo Johana wakura Edward ukura mwena wa kina rigacokia ngatho kana mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Garia Junior. Garia Junior ekũrĩa gwĩtagwo Subukia Irũngarĩ Garia Junior arogama kũrĩa Subukia. Thank you so much mheshimiwa Garia. Thank you nĩ gũtwĩrora mũno tugacokia ngatho cia baya mũno we wakaraja tukwendete mũno we ni fire. Thank you very much, asante sana wapawe kũrĩa mũno banana na gacokia ngatho cia manya mũno tondũ rothe marathiĩ na mbere kũrũmũkinya ndĩkĩra mũno. Sivo wĩtagwo Kamau wa mamu akĩgĩa mĩtambo-inĩ mũno
nake ngithiria ageni aku muno muno na ndimitabiri muno. Thank you kure mwena wa Kafu Guest Government. Sifu itu, God bless you, asante sana na gacokia ngatho cia manya muno. We are in. Thank you very much. Ucietagwo Mary Robin kuwa mwena wake no akimitabiri muno, asante sana. Na leo the maranyandikira Edwin, thank you very much, asante sana. Thank you very much, asante sana. Na leo the marathi nabe ko magitwandikira gamacokerie ngatho cia manya muno. Tune from Gatondo South, dunajera na dunanyandikira. Kamami Joy Kamami, thank you. Sometimes ukanyandikira nigetha ngota korwo ngimenya na gacokia ngatho icio ni kwetukira mitambo iria tukiri nayo na gacokia ngatho cia manya muno tondu aria urathi na mbere korwo gitwirira muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Aya, ni wega ngurikene twi urathi na mbere gitwirira twina mweke wa kunengera mbeca na mwotani witu ni wakigwa ni nguregere kumunyita no rindi ni ambakura no ngioka ni akorwa akitwamukira we ni motani to wa mbere wa mbeca na wega ngurikene ni urathi na mbere korwo gitwirira wina mweke wa guthi na mbere korwo kihotanira mbeca, that one is given. Koguo ikorwo hau uguo na nikwenda tuguikie mbere hwaini muthira fatara kuinya *420# *420#. Soke dure kuma box 1 ginya box 6, kuma box 1 ginya box 6. Soke tume kumagia ciringi 70 ngine ciringi 1000 na walikia guthura kuma box 1 ginya box 6. Soke wekira ciringi 70. Walikia uguo wekire okay na walikia wekira okay nituko tukunengera mbeca na maundu mothe nimekoro memega na tugacokia ngatho. Munyere wa wa mitabiri muno, thank you Arizidego ikora mana Thika na Samuel Mwangi gacokia ngatho cia manya muno tondu oretwo neta hamwe na ithwi na maundu no marathi na mbere korwo makiagera muno hatirutagaja no gukwagira ni tondu Ngai witu ari okwira maundu mothe no meguthi na mbere makinyanira na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa uhoro ucio. Tukuga atiriri Pastor Ben na John no gucoka ndi munengere kanya kurigetha hote gutwarithia ndeti yake na mbere ni ati muthuri ni woheanaga direction ya mucio wake, but most of the time nona uguo turaiga neti muthuri ni akinya handu akeherera responsibilities ciake na tutiriga rimwe muthuri no aremwo ni tondu no hoti no mutumia ni wa chip in, but ithenya ria Ngai endete mundu me akorwo ari haki thiini wa mucio. Thank you very much. Wambere nyambe ngucokie thutha hanini hindi ria ugire ati wi muira wa maundu maria Ngai ekaga. Hindi ria muini wa rwimbo rũu wetagwo Karo mundu wiriri, Karo Wanjiru mundu wiriri ainaga gutiri mundu ngieciririe ni rungiagunire mundu ungi aruinite ni tondu wa mabataro make na gatagati ka nyimbo iria nie ingitwo guthie mbere ya Ngai ngi worship itumaga ngahehenjekana maithori makwa magaitika ni ru kwanja gicunguruma kiu ati riu nguthengereire nigetha njike atia ngumenye ni menyete ura wikaga arataku yani gicunguruma kiu ingikiina riria ndenda guthathaia Ngai ni gatagati ka rwimbo ruria ni ruhehenjaga na hindi ndaruinire handu mundu mwakinjira ati nawe ukinire tari rwaku ngimuria kari rwa wakire ni ngwinagira ti rwakwa gutungai no ciugo icio ni gwaragia no eticiugo ciake andikite arutite Biblia ina ndari yake riu ngikwira it is true na ciugo ciothe ciana ndikwo we tondu bandiko migatiriri ciugo ciothe ciana ndikwo ibuku-ini ciandikitwo ni mwandiki nigetha cigune exactly na in fact ni ngoretwo ngiaria na rimu kwiri ndirariria thiini wa mitandao ndirera andu ati aini kwanja especially ya gospel rekei tutige kurua ni tondu wa ringi mundu ni ahuthira ciugo cigana ona cinyitanite na rwimbo wainite tondu kiugo kia Ngai kiria kiandikitwo tigiaku ni kia Ngai na turia Ngai ithuothe na Ngai ndari athitanga mundu thitanga mundu for information riu urakora mundu arathi guthitanga mundu ni tondu ati tariu na ina ciugo ta icio na it is part of kiria gitumagiriria thiini wa rugendo ruru tuthiaga na ingi nyingi ni wi tondu ni thathayagia Ngai muno na funny enough ni no no ndi muini tondu kiri muini ngugi witu ni ngeragia gutunga nyimbo cia worship ngaremwo no nyimbo cia andu aya ndathi gucina worship you might think ati ona no wicirie ndanakorwo ndari ho cikiinwo na ni njokagiria Ngai ngatho ni aria Ngai arathimite na kiheo kiu njoke riu nyambe ngikwire ati ni turageithio ni andu maigana na tondu hena mutungatiri wetagwo Pastor David G wa kuria ndandora turiganitie wa kanitha wetagwo Movement na ni ndendaga kumuria movement ino kari kiundu endaga guthondeka kiho no ruga kimwira tondu we niwe wariirio na movement ndi undu nguga na ni turi mu ithe witu tuthomaga nake wetagwo Hassan Kule mena mutumia wake wetagwo Violet Nyawira maranjira nao me mitambo-ini na muthuri murata wakwa nake wetagwo Mwangi akoragwo na kambuni yetagwo Cherisam haria Kariumba ngithondekaga design ya printing na guthondeka artwork design ona maranjira me mitambo-ini na ni wega tondu ni athuri maranjira me mitambo-ini tondu ni ngutangathite muno nginya ni ngwarithia ndu ngamira ati tugukorwo mitambo-ini muthenya wa umuthi Ngai akiumba mundu rume amumbite ari mutongoria na ari mutwe wa muci wake na nikio majukumu maingi
makoragwo maigĩrĩirwo mũndũrũme na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria atĩ Ngai akiuga nĩ kũmbĩra Adamu mũteithia na kwanja rũthiomi rwa gĩthũngũ mwĩtaga a suitable helper. That means maũndũ macio mothe rĩ marĩ ma mũndũrũme no nĩ ombĩirwo mũmũteithia nĩgetha amũteithagie. Rĩu nake mũndũrũme nĩ nyendaga kũmũmĩrĩria na kũmwĩra atĩrĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ hĩndĩ kahinda gakinya gwakorwo atĩrĩ nĩ ũrenda kwarĩria men. Nĩ nyendaga kũmũmĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ ona kũngĩkorwo gũtariĩ atĩa kana atĩa onokorwo no ũrwo nĩ hinya torĩa Jesu orĩtwo nĩ hinya nginya akĩra ithe atĩ korwo kwahotekeka gĩkombe gĩkĩ njehererie no ti ũrĩa gwĩka atĩa gwenda. That means maũndũ nĩ makoraga mũndũ makũmũhatĩka mũno eta mũndũrũme no wĩ wĩta mũndũrũme ũkaririkanaga atĩ majukumu mothe nĩwe ũhetwo no ona waheo rĩ mũndũ ũyũ wareheirwo ta mũteithia angĩkorwo we ndarĩ aragĩa na ũgĩ wa kũmenya nĩ abatie gũgũteithia nĩgetha ndũkae gũkua na ihenya. Nĩ ũrathikĩrĩria tondũ he maũndũ mangĩ gũtindĩka utari urakua physically ukono wakuire spiritually ona ngoro yaku na ciĩga ciaku nicio ciambire gukua na nikio koraga arume aingĩ ni makuaga magakua ni tondu wa kindu gitagwo pressure magakua ni tondu wa kindu gitagwo heart attack magakua tu magakira tu uguo ki mundu agakira agakua ni tondu wa gukorwo so much exhausted na meciria akanoga na akaga mundu angeitururira tondu mundu uria athi kwitururira ri aramwira ukihikia ri weciragia atia kana weciragia ngari aga mahiga riu mundu ucio ambiriria kuria uguo no cio niwe muteithia wake akaga handu angiurira no korwo mundu uyu menake amumiriria kwira atiriri baba ndukae kumaka rocio kana mwire maithia ndukae kumaka rocio rwitu ni rwega na ngugingwiraga ni ngurumagirira muno na you are part of my role model ya andu aria nyendaga kuona magika maundu tondu ni ngenaga muno riria gupost kaundu ni ungenagio koiga atiriri our tomorrow must be greater than today. Ureciria njiguaga ngora yakwa atia nithiraga mundu ta thiurure post ya Ngugi wa Karanjai wone uria oigite ndoigaga uguo ati tondu aroiga for the sake of ya kuga onake kwi maundu anagerera akona ati atangihoka ati rucio rwitu ni rugakorwo rwi rwega na rwi runene na rwi na wari gukira umuthi ndangihota guthie na mbere. The reason as to why ona ithue ahunjia tuhotaga kumiriria andu na kumera ati ni kuri Ngai. In fact muthenya ungi ndirahunjirie ndireririe andu atiriri nie ni kaba ngathie ngore Ngai ekuo gukira njage gwitikia ndari kuo ngacoka ngore ekuo ni kaba njitikie ekuo tondu uguo niguo njitikitie. So ona rucio rwitu ri ithue ta rumeri tutibati gukua ngoro muno na in fact ndagitari ha angenda gukwira uhoro wa ma uria wa mafiu wa Ngai ona hinya wa mundu murume ni ucokaga thi hinya wa undurume angikorwo meciria make ni mahinyiririe na ni mahatiriirie ona kiure kiu nikio gubanga kumuria thutha ucio. That is the point. Abonyite kiu ni ugucokia na undu ucio ti ati ni undu wa kwiyona itheru uguo mundurume nigetha ahota gutura ri ni arabatara ona na support ya gukorwo ati uteithio wake umaga kwi Ngai ri ni arabatara support ya kuma kwi a suitable helper uyu ombeirwo nigetha mahote gukinyukia na nigetha ona riria mangikorwo me nyumba-ini yao mangihoya Ngai amahe kindu ri Ngai amaigue na amahe na ihenya. Gitumi niki tondu ngwataniro ironekana thiini wa family ni ironekana igwataniro numu ugu muthuri we hau uri na nduri na kindu muthi menya rucio rwaku ni rwega muthuri we hau utari na kanya muthenya wa umuthi fata no gukira umagare wina mwihoko ati rucio ni rwega na rucini ru na muthenya ucio ni mwega. Na on the other hand ni urabatara andu mangikuumiriria makwire atiriri muthuri no twike o muthuri uyu warema no twike o nigetha uhote gukinyukia ikinya riu ringi nigetha ona uhote gwika kaundu gakuonia ciana ciaku na mutumia waku ati kwina mwihoko wa gutura tondu we wita mundu murume ungiaga mwihoko then family yaku niguthira. Thank you. You know otogwo oigana atiri heno Pastor Ben wa migate oigana ndikwenda urire igatiriri ona mutumia ne fati ukorwa ki encourage mundurume nigetha igo yake igue impapa nigetha hote gwika maundu maria mangi mothe ona turutwaragia horo wigi ndeto cio ririri nini njetikitie mundurume ni athuire kurumithanio na indo igire one ni athuire kurumithanio na nyina na ciega ciake na hinya wa undurume. You know the role when njua kiate
roro ya mutumia nigetha gutukira igo ya muthuri ne agia hinya ri nigetha onake hotora gu perform ri ni riku kiuria githaka muno tondu mundu haha tore athuri na tungienda guteterwo na tungienda mundu ukugia ga spirit ati arie ngoro citu uria tumia itumagirwo gutorora no agirwo gukoka understand atiriri ati character ya mundurume mutumia ni helper wa kumeditate agiko muthuri waku kana mutumia muthuri waku akuonagia agigia mbeca agutwika kiumbani andu aingi niguo kasema pasaga irathimo cia thuri agiko ni kumuonia ate muthuri waku mungigia mbeca no muthereme hamwe aingi nginya ni mafasta gukira uria wongi fast uguo ni kuga atiriri nyaha ni ndona ati Ngai agwikira ciugo cia kiria ukwenda kuria ekira Pastor Ben na ni akunjikirite point yo ni kuga atiriri ati ungia kuoya that action Ngai arakwira ri that law no igapurio ni mundu ungi ukoga naja na Ngai ni na ni ajariria na ni ajirite twikio ndikana nyita point yako uguo ni kuga ati mundurume o wothe haria riri ni agirwo gukona sober communication na family yake akamehe mwihoko na kirigiro angihota atia tauda ici kuri andu kaundu kau ni karituhire online ka mundu rari infertile mutumia no ne ikakiuragio tiriri kai wotagiaga mwana kai wira waku tari wake heo mbegu karuta no we ciugo icio ri ciana ta cihuthu kuri uria utoi mari aragerera the same way kwi muthuri ureta na madashu ati ni ang'ang'ana na ni agufastite na ni akuhoete Ngai wake amwira mothani ungi nginya ndagika 3 tu no gucokeri ngatho mothani akahingira thimo akamukinyia ndagika 3 na ugacoka ukamuri ni kia gwikaga na iyo akinyiti ndagika 1 kana 2 handu motivate umwire hi na thiku icio thukite muno iro aratandikite imwe umuthi ni 3 rucio ni ndiretera muno nyone kana ugakinya 10 ugu nginya mundu ucio nambia kuigwa haiya ugu ni urona tofauti o iria ndirona so ona ndugiririe aigwe he undu areko kiuge bu kiringithagia makinya unache that ego ati ukimuonia tiriri ati Ngai wenda kunjira gukinya ndagika kana eno ni atwendi na ni wamenya ni ndagika 3 still cirakinya korenda kunjuraga mundu ucio nega ga spirit kariri gaku boost the ego na testondo hormone ya mundu meri ndindite manege ni atumia makona na ni njira atumia undu umwe muthuri waku ucio cambagia ndarikagia umenya kwa kenete na ndagika 1 2 kana na 10 kana na 30 ugo mundu uri ukoragwo ihatikaini ya gukorwo atakenete ni mutumia ugo ndungiruma mundu kenete wo utakenete wagirwo kumenya uri ugusolve thino wa kwaga we gukena mundu akwa akone arakena na nikio rakora athuri ingi tondu ni twaragia na makanja atiriri na riu haha ni twagirwo gukorwo tukiput in a disclaimer way athuri ingi matiumaga njake hiko tondu ni marenda aingi ni gutindikwo taru ni arigagwo atiriri tau he mundu uragio atiriri we na kunja uma ri niguo wikaga ndari athi akarigo kaina gukunja mundu athiaga atia ke bahati baya ngethi one tofauti mundu ucio arigagwo kana niguo kwanjikirwo kaundu uguo ni kuga atiriri muthuri ni enda ku appreciate na ni ahota ku appreciate taru ungihe muthuri irio na matharau nake target yake ni gukena tiwe gugukenia uguo kuri athuri thaici mari thigitanda na muthuri ana mutumia wake na emu ni gwikenia tugukenia mwendo wake tondu nake ndana mukenia muthenya uguo ni wega twako atumia mena caution atiriri ni atia muthuri uyu despite kugate niwe kirigiro gia family ri we nayo jaku nene ri tondu ri Pastor Ben akiria jatheru itura itheru ri ri kuneanwa atia witagwo mwago wa mwatu kuneange ngurumo cia mwene mburi ri sikuneanwa atia tondu ri na ri utikindu kiuru utikindu kiuru ati tariria ihana tari token ati uheaga muthuri waku tondu ni ekiri undu iria ageka maita maingi ri ugeka atia
tondu mothe ino ngihingure njira mugukirara muthenya mugima ati ukimwira ni wekire gania thaa ici mathaa mau mangi ni ugwikite o ndungihota kumwapreciate ni kumwira ni arakunogia uguo o riria arang'ang'ana kau kanini arang'ang'ana ri ukamwapreciataga na riria arakuona meigui ukamunengera he kaundu kamwe njiraga athuri na atumia o uria muthuri araikara atakuona na mutumia wake either ni thina naguo kana ni kuimwa raimu mandacu make no guthi mathiaga thi uguo riria kona kamweke kundu kungi ndaneo na neo kaingi no agathama gwaku na tiguo turenda twenda kuria atiriri agenda yaku ya kumuima ri ukuguneka na ki na he muinyura ini ati kindu gitangiguna family yanyu na kindu tangiria na kindu ati kwanza adake ni ndungene baba wanyu ndungene brother yaku ndungene andu anyu afu thina wake kinyana ni extend ya brati ndungene guka guo andu iria na kitu kuguna we mwenyewe na ciana ciaku nduri mune ciana rucio wendete piuri ndona cio ndungicine uranyima niki so point yakwa ni matiriri despite motivation ya mundurume guti mundurume ungienda kung'ang'ana agacokia thia kanyonge maniki ati we riu ni muhoera ni family yake yothe ni mwendire acoke mutumia mwire no umuthi tigutire ati katiriri hena karucio ni keharia hena gavacirini thiwe nyite migwate guti mundu gikenera thiwe hikie ni ndirenda ndeto ciaku uguo akora atiriri kihiko kiu mundu ucio ni umaga eigwite low self esteem na gutire mundu murume ukona thina ta mundu rume utarahota guperform niki angiona mutumia wake macamania na muthuri na ni maria na ni matheka eciragia ahamwira uhoro wa kihiko giake uguo ukakoraga muthuri ucio ndendete mutumia wake nginya relationship iria maĩ nacio akon marari family to family ndikaniro ona aratate muthuri wa ng'ania na mutumia wake ni arata muthuri wa ng'ania na ng'ania ukonaga ni ambia ku disconnect that relationship ka friendship na tikwenda arenda no kwigwatirai aretigira ndukaye kugithie utuhuke uge kana kona kinya tandu ya ngimoi exactly no ga psychological kare kuga mutumia wako niguo thekie na muthuri uria i toko amwira ati ona nderiga uguo kona athi guconfront mutumia wake ni megire mwe ta haraka so ugakora muthuri ucio raurire mundurume athi it's a serious thing ugakora muthuri uria ri handu arana relationship ya thuri na arata na family yayo ukaigwa thiera mutumia kuma muthiti kana kone na ng'ania na tukonana nawe kikuko ni gathira na kuri arata ingi moragite urata wao nundu wa kwaga muthuri ku appreciate gwake akonaga kawathe gake takangikorwo mutumia ni areka atia ni araka expose acoke eke mistake akorwo ni inaga rucini na nyimbo cia ndemano ati no ngimuona aingi maigaga ni agima na atiri ugima na wira uria ngiruta ri ona kihigia kikira gikuru ri ndigwiciona no agikuhiririe ucio to tiga no macati ekagira ri no ngimuona na mugutho ya mifuto kwa yate kuihuria mifuto agacoka akirike no kimuona na sharp shooter no tuike no tuete ona kene shooter kairi kirora pasta ben anaga riu wendi gukuga ciaku tondu riu ni njui shooter so tukakirora atiri the nature of which athuri marenda kunachori aingi ona matirenda kuheo mawira aingi marenda matungirio bedroom muthuri ucio atungatwo wega haria bedroom oria ri challenge ni no imwe na nikio twenda atumia maka understand ati muthuri waku uguo urona akiremererwo tabo understand araremererwo niki we murorete iguru school fees ciana ciaku school fees rent ucoke umuheirio stange muguna na nicio ni njira mundu kire urasafu muthuri waku kitchen ona nikio sorry ucoke continue nikio musavaga bedroom
Ogo nĩ kuga atiriri despite nĩ twenda kũhũra thuri nĩ maremerwo bedroom ri tamba ũnjĩre ũkũmũcavĩte kĩ nĩguo ngwĩre kana expectation cia kĩrĩa ũkũmũcavĩte na kĩrĩa kũnengera rĩ kana ciratwarana tondũ ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũkũndugĩra indo miri ũcoke ũkore ũndũ mũnene ngwĩka ona ndĩrenda ndagĩtarĩ tondũ gũkũhe opportunity yaku ya gũtara atumia ũrĩa mabatiĩ kũhe athuri irio rĩ ena ndaiguire mũtungatĩri ũmwe ũkĩũĩkaine gũkũ akiuga atĩ we unataka round 10 na we umenipea nini nikule. You know, I want to nikuhe opportunity yaku ya gũtũteithia nĩ you know you are an expert in that nigetha tũtoko tũgĩteithia tumia ũrĩa mabatiĩ kũrwo makĩhandwo athuri mĩrĩre na nigetha mũthuri ũcio akorwo effective thĩinĩ wa mũciĩ wake. No mbere atũte kwĩ Joe Wisdom nĩ wega ngurikane we ratwĩrorera atĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca na niĩ ngwĩragĩra kũrĩa kwĩna mbeca nigetha ũteng'ere woe mbeca icio nigetha mũtũũrĩre waku ũthiĩ na mbere. No ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku woya thimũ yaku inye *420# *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1 *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 na warĩkia ũguo utume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1 mbeca tutho akaida gatari kunene ci ukoro ciaku hena mũini wĩrega kuina atiriri Joe akĩga atĩ ĩndĩ ũrarera mwana rĩra mwana kĩcio tarĩ mũthuri wa mũndũ rarerera even on upbringing itu nona gatatu ko twi oriented guthomithio atĩ nĩ ndĩ mwanake ndĩrathomithio ndĩrarerwo ndĩraruyo mĩtugo yakwa ngĩmenya nĩ ngatuĩka mũthuri wa mũndũ. Mirerere kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno Ngũgĩ tondũ andũ othe tũtingĩma tumekire gĩkabũ kĩmwe kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno atĩ mũndũ ũcio akĩrera mwana nĩ amũreraga na njĩra ya kũmũharĩria gũtuĩka a responsible citizen a responsible husband na kũrĩ o angĩ tondũ andũ matihananaga nao careless kwĩ mũndũ ureraga mwana wa kahĩ nginya akĩmũrumaga akĩmwĩraga we ohana thoguo we ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩtuĩka we ona gũtirĩ kĩndũ ũnyitaga thukuru self esteem ya mwana ũcio ũgakorwo no kũmĩkinyĩrĩria ũramĩkinyĩrĩria thĩ mũndũ ũcio rĩu nĩkĩo mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ũramũharĩria gũgatuĩka mũthuri wa mũndũ mũndũ ũcio wakinyangĩrĩria thĩ ũguo rĩ and especially nginya no njarĩrie fathers nĩ wega as a father kũmenyaga atĩ nĩ roro yaku wĩta mũthuri kũraise kana call your son into maturity nĩ roro yaku wĩ mũthuri gwĩta mũrũguo nĩgetha akinyanĩre atuĩke mũndũrũme kinyi we wĩta ithe wa mwana nĩwe ũbatiĩ kũwalk na that child mũndũrũme mwana ũcio waku na nĩkĩo wonaga rĩngĩ Ngũgĩ tũkiuga ta rĩu environment ĩrĩa ũrarerera nginya mwana waku nĩ mataga mũno makĩria na sometimes nĩ wega ũgakoragwo na time nginya ya gũthikĩrĩria that boy na ũkagĩaga and I thank God because of the churches nowadays makanitha nĩ marĩ na mathukuru ta rĩu he ndĩretĩtwo another school njĩtĩtwo mũcemanio wa ciana cia tũhĩ na maithe mao Father's Day Father Sunday no kona nĩ mareterwo rĩngĩ mũndũ kũmarĩria ũrĩa mabatiĩ gũikarania tondũ mwana ona angĩkaga kũigua kĩrĩa wamwĩrire kĩndũ atakaga gwĩka ndakaga kuona kĩrĩa wekaga kana ũrĩa we behaviaga koguo rĩ ona tũkĩreraga ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no wega tũmenye ona maũndũ marĩa ona ithuĩ tũreka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona mo no marona na in fact ciana ti kĩrĩa mũno waciĩra ta kĩrĩa ciona angĩkorwo Ngũgĩ mwana ũyũ akora mũkĩaranĩria ũru mũgĩtana nyamũ cia domestic animals nyũmba rĩ na mũtumia rĩ you know akora ũguo nĩguo mwĩranaga akora gũtirĩ mũtiratĩana akora mũciari ũrera ciana ũru wa ithe atĩ ona mũthuri atĩ ũrahingĩrĩria nginya ithe nja wa nyũmba na ciana ci hau ciathi kũhingũra kamwĩra we angĩkorwo nĩyo mbica ĩrĩa mwana ũcio akũra akĩonaga rĩ agatuĩka mũndũrũme wa mũthemba nĩkĩo ũrona ciana imwe ciatuĩka athuri cigakorwo cikĩhũra nginya atumia ao nginya makĩndĩti me mũirĩtu na mwanake ũrona kairĩtu kanini kahũrwo rũhĩ na ona matirĩ marahikania tondũ mũndũ ũcio ena ũkari thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa akũrĩire koguo maũndũ maya ciana cirakũra ikĩonaga na twĩmenyerere mũno tondũ Ngũgĩ twĩna nginya Gen Z marahikania rĩu nĩ makĩgimarire mũndũ gũkinyia mĩaka 30 nĩ mũndũ gũkĩgĩa na mũciĩ wake niĩ ndahikania na mĩaka 25 koguo harĩ andũ mena mĩaka 30 na kana 35 no Gen Z na ũmenye andũ acio rĩu harĩa makinyĩte Ngũgĩ tondũ amwe no maragĩtwĩrora na ona wĩta mũciari no ũrandiru na mũndũ ta ũcio ũmenye aggressiveness ĩrĩa nayo
thiini wake ni maundu maria onaga na environment iria arereirwo. Most of those children ni andu marereirwo guku nginya tauni-ini. Koguo nginya mikire yao ya maundu ni kuringana na morito maria makurite thiini wamo. Gicagi-ini ona gutire maundu maingi. Ni gicagi-ini dynamics ya gicagi ni huthu muno by the way. Ona mirerere taru ona behavior ya Gen Z ya tauni hena kautiganu na Gen Z ya gicagi. Ni hari kautiganu ngugi. Nanyita tariu we tondu ni ndiramenya we urereirwo gicagi ugoka tauni. Mitugo yaku ni tiganite muno na mundu urereirwo purely in town. Kana semi urban place nona kugo mitugo iria tureka na riu ta tauni ri ukoraga tauni murari ha rent. Kugo mwisho wa mweri no muriurani uhoro wa rent ni kuriuka kugutha guthuka na mutirihite. Kwina mbeca irendekana thukuru, kwina maundu maingi marabatarania. Kugo mwana ucio ni arakura agikaga maundu maingi. Tauni tu nyumba ni tunini. Imwana gicagi ciakagirwo thingira nja wa nyumba. Kugo he maundu atarona. Tha icio urona nginya mwana ke mugima aruite araikaro o kwa nyina. Kugo hario maundu arona. Ugacoka agakora ri tunyumba tu tunini ngugiri kimwana giki no kiraigua andu magitengerania kana magika maundu karumu tondu ringiona haria ithe arakoma na nyina hagayanitio na ki na bathia iwa nyina akiuga kill me Ndaga undie hakiri andu marathiire uguo nginya kimwana gikarehe thina gikaumira guguthia atia ithe kirakiuga ithe arenda kuraga nyina to nake origa kill me now nake akaga give me a minute we ndikare wathi handu twara tunini ukaigua kagamba kaundu kagambagwo handu ukaigua hau hathi atia karago ni dynamics kama naigueta mugambo ni dynamics ya town ni dynamics ya town kuko kana karathiri atia riu ri it's a interesting story by the way riu niona mundu ria riu agituheaga ndaturikiirio na ithui tondu agitwiraga nginya uria ciana cirakiuria nginya questions he ciana nginya ciroria ciuria hena mwana nginya munini ugukuria atiriri ati ku have sex ni vibaya na riu ciana icio ndungicihitha ndirenda gukuonia dynamics ya ciana iria turarera ukamwira si vibaya lakini ya watu wameoa agakuria atiriri kwa hivyo wewe na mam mnafanyanga ukumwira atia nani mwana wa class 5 ukamwira ndio nanyita riu generation ino ti generation iria riri twahithaga maundu ati ciana ni cia supermarket ni aramenya maundu macio ni aroka nginya agutha bedroom aigua mutiraria agathie you get akamenya kwina nego kiri ohoro ko ndirenda kuga ati dynamics cia mirere itu tutigathondeke ati ciana ici ni ciana iria tuonaga kana iria tungicia citiranyita maundu kugo ni ira observe muno uria we wita ithe uratiriti nyina na undu ucio ndukaweheria meciria-ini mao ni harabatarania ngugi we kana wamigate haha ona mwina mutumia waku he maundu gwika mbere ya ciana icio nigetha cimenye uria muriritaga nake ono god reda yes he maundu ugubatara kwira nyina me hau nigetha maigue ni mwaragia na ni gukoragwo na maundu maya you get ni ugubatara nginya gwita your wife my sweetheart me hau gwikite uguo na ni karugano ka mundu itegukwira nuwi tukithia break kairitu tuiritu tunini ni tukompitaga na manyina ni moyo uguo kairitu gegukinyia miaka ya kwimenya ni kanjagia kwenda attention he baba wao tuiritu ni tuitikaga attracted kuri maithe mao makiria na tukenda kumakuhiriria muno na hau ni hokaga njira cinginya he mutumia tondu mutumia nake ni iguaga you know kairitu gaka ni royo tondu na he maundu kangiuria na riu he hindi mwe ana koririe ithe gakiuria ithe atiriri dadi utanibaia hii ithe akiuga atiri hapana hiyo ni mam hiyo nitabaia mam akiuga hapana kwa nini sio mimi akiuga atiriri we are all equal in this house na igwa kairitu ria kauga mamu ao renda aitafsiri undu ucio atia ni gukunyitana no anyita riu ndirenda njuge atiri to maundu turia turahappen nginya sitting-ini citu ri ni wega ugakoragwo ukimenya ciana ici to ciana na ti uria ati muiritu wa miaka 15 tene ari right now twana nginya twa miaka 9 miaka 10 ni andu maramenya maundu maingi muno kugo dynamics ya mirerere no ituikite utiganite but finally anyonde gutara muciari uratwirorera ni wega wita muciari
ukamenyaga every word you speak kiugo giothe urera baba wanyu eho kana atariho eho kana atariho umenye ciana icio ni iranyita. Thank you very much. Gacoke ngatho cia manya muno hena karundu kerega guthii uguo ati oguo Joe roiga ni ati kana gakorwo gatuka turite irima-ini uguo bathie-ini gakorораgira bamu ao na baba magithaka game imwe ni karemirwo kugira horuo bare teregete uguo. So you know man ke see man ke do. Thank you very much. Gacoke ngatho cia manya muno no korwo maunje nduragira uguo henage mbeca haha ukiuga ati ga mbeca gutiri mbeca ni ndiraheana hathu akahinda gatari kunene mundu kuinya *420# soke athure kuma box 1 nginya box 6 na athura kuma box 1 nginya box 6 acoke atume ciringi 70 ngire ciringi 1000 ari kyo gwekera okay we hano igwo no sokete thike muko na kwenda tuikie mbere *420# soke athure kuma box 1 nginya box 6 soke tume kubagia ciringi 70 ngire ciringi 1000 na wari kyo gwekera okay tutikirite batukiriyo hanini tu tugucokereria tuthina mbere na kwibanga. Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kameme kayo kamu ikena Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Njahi. Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Njogu. Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Njahi. John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi 6. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Oka turumanire Mataha maitu. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skize tune ngoro yakwa hihinya *811
487 hash wigwatira skiza tuna ngoro yakwa atarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487 Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite amwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga gwiraga ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa mwikiro thie na mbere gukorwo gituteithia nigetha tukorwo tugithi na mbere gukorwo tugitwana na njira njega. Ni wega ngurikanie ni ati ngithie break ni ngwite kwina muruto uka nigetha tunengere mbeca nigetha githi na mbere na kwibanga ebange ena mbeca ciake muhuko na ni mundu utikirie kuya thimu yake hinya star 420 hash star 420 hash asoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 asoka atuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na ari kiugo ekira okay star 420 hash asoka athura kuma box 1 nginya box 6 atuma ciringi 70 nginya ciringi 1,000 na ari kiugo ekira okay we hau na ni ukwenda tukuikie mbere riu jitikira riu nigetha ngoro ngetha muhotani bitu itagwo Lea Wangeshi. Lea we mwega? Ni kwega. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndi mwena wa Juja. Wa Juja. Riu ni ukuingirite kura wa star 420 hash? Ingeretie muno. Wacoka wahotana mbeca cigana? Ndahotana 87. 87. Ndaigua ngenete muno. Congratulations. Wikirite mbeca cigana? Wikirite igana. Na wahotana mbeca icio ciothe? Amakama ndiraigua ngenete atia. Congratulations na hwaini waku ukorwo imwega na wiki yaku ikorwo indathime muno ni Ngai. Thank you muno na Kameme ture. Asante sana cietagwo Lea Wangeshi ni muhotani witu na ngwire da kumenyithia ati na wera twirorera uri ona mweke tondu meke no yothe nengeretwo nigetha tukunengererie we ayeko ni gwitikira kuya thimu yaku inye star 420 hash star 420 hash soke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 soke thire kuma box 1 nginya box 6 mbeca cituke ciaku na ngwira ikondo tikiti cio tigana nacio ria maracibatara macioe nigetha cimateithie star 420 hash soke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 mbeca cikoci ciaku na maundu maku mothe makorwo mega na ngacokia ngatho cia menya ngwenda gutambura andu maigana na maratwirorera muno Jerry wa gathuri kure bũrũri wa Dubai ni ndakure mitambo-ini muno wa Ngari wikure muna Murang'a town. Asante sana ngacokia ngatho cia menya muno Caroline wikure muna Murang'a ngeithiria twana twakwa Patience and Regan. Thank you very much. Asante sana uko ikete mitambo-ini muno rothe maratwandikira message ngacokia ngatho cia manya muno ni tondu waguo ena muthuri murata wakwa muno muretagwo Martin wa Murang'a Shatu. Martin ni ukorwo agitongoria matuire ciothe cikorwo kuria citagwo Murang'a Shatu na Murang'a Shatu aranjira mweri 30 November kuria twikungwira ngo wa Karanja miaka 15 gakorwo ku kiharo na ndingi muno monanitie wendo muno it will be a day to be remembered. We ni ugoka wone Ngai uria rutaga wira tondu Ngai rimwe yoke kuburira turacokia ngatho tondu wa uhoro ucio na ari othe maretikira na arata kwothe aria mutwiriragira tukanyitanira thiini wa muthenya ucio ena kaundu njua gweta na ngwenda tuka expand na njira ndikadikiru uhoro wigi atumia ku discussaga maithe na ciana ciao ona no ithio na vice versa kana muthuri ku discuss muciari na ciana ciake. Don't you think that's so dangerous? Wambere tugithiaga na mbere hena mundu leto MC Githombothi wa kure mwena wa Nyandarua ni aratwirorera. Ti Githombothi? Ito ya thombothaga ki. Okay. Na ndari yakwira ndanjirite we ureciria niki athombothaga ndangia gomithombothire ari angikorwo agithombotha. Okay.
na nä tå kä rä na må ndå retwo Matthew Muhanda kuma kå rä a mwena wa Mombasa retwo Franklin ithe wa Franklin kuma kå rä a Garissa na må thuri na må tumia aratakwa må no metagwo Cyrus Mwenda na må tumia wake Poli Mwendwa maratwä rorera na ngagicokia ngatho nä tondå wao na ngä ingä maragä twä rorera reke ngwä re gå tirä kä ndå kä å ru na kä ndå kä ngiuraga må ndå rå me ngoro completely na kä må nine biå rä rä a angä menya atä må tumia wake aramwarä rä ra na ciana ciake kä rä a we maciarä na må tumia wake gä gatuä ka atä rä u må tumia å yå oete nä kä o gä gå tuä ka gä a gå thitangaga må thuri wake harä må ndå me å cio nä aiguaga ngoro yake ä rä thä må no nake yaga nake nyarara na reke ngwä re gå tirä å ndå wagagia må ndå må rume hinya tocio na må tumia wä hau wothe å koragwo å kä arä rä ra må thuri wake na ciana onake we mwene nä arenyararithia na nä kå handa arahanda mbegå njå ru må no na gå tirä kä ndå må ndå ekaga gå kå thä no gä tarä må thenya wake wa gå gaciara na nä njä raga andå menyerera å ru o wothe å reka tondå nä ta kå depositaga kä ndå bengi-inä ya fixed deposit account no må thenya å mwe nä å kamä ona ä rä na maciaro rä u ciana ici rä rä a ikå rerwo na njä ra ä yo rä nä ho harakinyä rä ra ciana å kaigua nä irathå ra kå gä a na ihiko å kaigua mwana akiuga atä rä niä no nyende kå gä a mwana ndä ikarie na icio nä ciana cia irä tu rä u nake mwana wa kahä rä akarigwo kå rä a ekå rä ra nä kä orakora atä rä rä må tungatä ri njå nä kå rathiä å guo gakora atä anake aitå rä u handå ha merirä rie kä hiko marerirä ria maå ndå marä a matarä ma å Ngai namo maå ndå macio magatå ma nginya onake Ngai arä igå rå akarakara ona nä rä nä kuona rä rä ithe nä maremanirwo na må tumia yes agecire toko ingä geria må ndå rå me nä guo kä ingä wake that is the point nä rä u gå korera atä rä rä u kå u nä kå ra na nä gå te rå ciaro tondå rå ru rå tarä na njaå rä nä gå thira rå thiraga nacio ciana iria tå koragwo nacio nä cio rå cio rwitå and in fact nä kä o tarä u ngä rä må tungatä ri njå na atungatä ri arä a angä othe å karehe haha må tungatä ri akenaga rä rä a arona kanitha wä na Sunday school na agakena rä rä a arona kwä na yuthi tondå nä amenyaga kwä na kanitha wake wa rå cio rä u nacio ciana ici ingä rega kå rerwo wega gå tirä na rå ciaro na gå tirä na bamĩrĩ ya rå cio na rä korwo atumia mamenya atä handå ha kwarä rä ra må thuri å cio na ciana icio rä na rä korwo amwä ta mathiä handå maranä rie nä getha thä na å cio å thire na nä getha matikana ndakae gå thå kia kä rä a gä gatuä ka kä rathimo kä ao kä a rå cio tondå ciana Ngai acianaga ciä kä rathimo no no å ci poison å cithå kie biå å tå me rå cio rwao magakorwo marä andå matarä kä ena atumia a må themba å cio no ndä mere atä rä rä cenjiei na Ngai amå teithie må cenjie tondå no tå må thaithe ithuä mwage kå igua no Ngai angä ingä rä ra rä no må cenjie nä getha må thuri å cio akaiguaga atä hihi nä arainå ka må ciä wake kå rä a kå rä kuo na nä kä å koraga nginya thuria mwe rä u må ndå aririkana na amenya maå ndå marä a gå thiä gå kora na aririkana ona nginya ciana ciake itingä mwe gä tä o ta baba wao agaceragä rwo na kå u mä kawa-inä na arä angä makorä ra irabu-inä njohi-inä tondå arenda handå egå gä ikara aranä rie na andå na in fact hau nä ho korereire ndagä tarä Chris oiga atä rä rä nä kä orona atä athuri rä u nä maracoka rä u ningä akora agathiä må ciä kå ndå kå ngä gwa side chick kå rä a ekå heo thayå of which thayå å batiä gå korwo wä gwake tondå kå u nä kuo ainvestite må no å gagikora atä rä rä investment yanyu na må thuri waku rä rä u yathi gå kenererwo nä må ndå å ngä å tamä nogeire må ndå å toä karå kå ngå karä a mwanyuaga må ndå å toä ruo rå rä a mwagereire nä we wahingå rä rwo må rango nä tondå ciana nä cianenehire rä u nä ciahotire kwaria rä u nawe å gä citua atä rä rä aya nä ta airu akwa kana nä ta andå arä a tå ngä cira nao twarie rä tho cia baba wao kwagithia ciana icio kwagithia baba wao gä tä o nä kä rumi å rethera ciana icio tondå må thuri å cio nä akuä te kä rathimo gä a ciana icio rä u ciana icio ingä rega gå teithio nä må ndå må gä imenye atä å cio nä we baba wao ngå gä he rwä mbo nyinä te na rwä mbo rå u nä ngå ruoya video ica ikuhä rugaga atä rä rä baba ndä ngå kå ria å menaga nä kä na ndirä na baba ngä ndondirio nä mambi
mambia kuhikiire akinjira we mama buruta baba ngikuna niwe ndonirio urenda ciana icio irute baba wao ngiku nawe ucio wi kuu nyumba iyo niwe ithe ciana icio irabatara gutia ithe wao nigetha ona ithe wao na in fact muthuri ni akoragwo na kirathimo ona batie kurugamaga rucini okira aka ona ndakahoe mahoya maingi aigire ciana ciake moko tu mitwe uguo amere ngai na kirathimo kia ngai ciana icio irathimo na ithereme ciana nyingi iria twina cio thikũ ici ikugaya kirumi aciari ao atumia moi ni kirathimo maramagaithiria kana moi ni kumatua maramatua ati ni abata muno gukira muthuri uyu ndi tondu wa ciugo iria mararia na mamu wao na rikoro atumia mamenya bata wa muthuri thiini wa mucii tondu muthuri niwe gitugi na muthuri ni wokuite kirathimo kia family iyo hindi iria ekwaria aragia authority ya ngai beautiful na ni kubatarite authority ya ngai thiini wa nyumba itiyo yarikie gutio the life will be smooth. Thank you. Nitokwete tukicokere kwenda gitai ni ukorwo gitumenyithie horo wigie muthuri uyu ndeigwa oha andu iki muno akiri horo wigie performance ya muthuri onake tondu kindu kimwe gituma mundu me amenyeke ari ku thiini wake ni ukorwo ni ndeto ya gitanda ni aramihota na kim mutumia uyu afatie kurora muthuri uyu ate nigetha muthuri akorwo ari very strong thiini wa duties iria to ki provide yake nigetha ona ndeto yake ya gwikena magikena hamwe undu wa mbere ni kwamba gwitikira uguo twero jo wisdom na pastor Amigate muthuri mutumia na ciana no nginya magakona kindu gitwa drawing ugatukara-ini iyo ungirora athuri aingi na atumia o mundu ni ari character assassination uri ungiuraga kihiko giaku atumia aingi kiria gituma maremo ni gucontrol ni emotions ici ri ugikorwo ndurenda kwaririo ni muthuri waku ni mutumia waku na ciana ciaku ri we ni uramuhe gutu tondu aingi ona ti ati ni kwenda menda ni gwikora na aha ni ho urakora ati absence ya muthuri no icungire maundu maingi muno tariu he muthuri magubanganite na makarikanira mutumia wake mathaa fulani woka ni ngukuhe janene muthuri acererwo na ndana update mutumia wake mutumia nake akorwo emotional arakara oguo ri oya eci atiri nditwake extend oguo ni twa push that side oguo rathi kumuhutia kuguthaga kakukora akwire nayo retu ati haha kana ni uthire kuneana na kuunja oguo ageciria ati oguo ranjuri oguo taingi ni guthire gwika atia kuneana oguo mundu ucio rucini ri no kire na marakara okire na marakara ri ndikanda na kuheira conjugal right haki yaku rucini ndana kuhe breakfast akwa ni ario ni nda kana aturwo ni mugongo ugathie wira-ini utai na gikeno na imurakaru marakara mau maku ri mangi guthukiria wira waku nikyo njira mundu you cannot react to reaction of a feeling of a woman whether you take breakfast mukawa igira wira uhoe ngai calmness tondu despite gukwate muhitani na mucii gwaku wira-ini waku ndurabatara mundurume urabata that stuff muruti ucio wa wira na hau niho maundu maingi marituhira tondu no gukora the same way muhunjia gitwara uhunjia gwake ciana citire kurehe sadaka ciana cirenda baba wao mundu uroria baba taru thaa ici surprisingly no kore he mundu to nginya mwana wake form K kana grade K kana ona ndo yathoma cukuru iriku na ni baba wake no ni aprovidaga surprisingly no ori ha school fees iyo no ori ha bathi no guraga uniform no matwaraga trip ciothe no guti kindu oi ucoke ukore na mutumia utai na wisdom kana utai na ugi ugaga baba wanyu guti undu ekaga ni na itinde mune hagira school fees na itinde ndimwiraga kena na itinde mwiraga nikyo njiraga sometimes atumia mungenda kihiko kianyu na ciana cianyu cihe gitio sometimes try to let them know indo ciao ciumako ni ngwira baba wanyu wi eke atia na ingiriganirwo rucio mugaka atia mukandirikania no ti hingo ciothe ugakoragwo we no kuriha sometimes all the wisdom na pastor Ben maugire ti indo ciothe mabata kwirwo ona oni marona merire mamu wao ndana mera kuria mbeca ciumire no cukuru matina ingatu
meciri no rihire school fees Nĩ nyina. nĩ nyina ucoke we uke ucautire mutumia waku kaĩ matarakumbanĩra na oroga ndwaheo gĩtĩo waheo nĩki uti kindu providaga rent utigagira mutumia waku arihe school fees utigagira mutumia waku arihe ucoke umeonie ati he undu na haha niho ndirenda kumera athuri aingĩ ati ne gutiganirio matiganirio ni ciana cia umeriani makura ni reaction matahotire ku safeguard ati mwana ucio riri etia school fees kana riri etio ri kindu ri tarĩngĩ rĩrĩa mwambirie marriages ri meragwo endu ambie dadia ni pen kupe okera ciana we nae no nginya tinda okera ciana cinjukiri na indo ngĩnjĩire ngũnengerwo mane kana na indo kuona mbeca cia wallet-inĩ ũthiĩ ũrute mane no mutumia ũrĩ ena kaũgĩ karĩa nako kanini rĩ akwenda gũkũ embrace ciana cimenye no ũrutaga mbeca na ciumaga atĩa ũguo nĩ the same kids atumia aingĩ rĩ nĩ marakaraga atĩ mũthuri wao ndanamahingĩria mabataro mao no mũthuri ũcio ndanamenya gũtirĩ ũndũ erũ dakika icio igĩrĩ ithatũ ekenia nawe nĩ anogokire mutumia nakio mutumia ndana react na guti ũndũ eka rũcinĩ no rĩa ambiri kũmũtema na njino na nyĩmbo na mũsteri kũmũhe sayo wena ugakoraga sayo wa muthuri na wa aya angĩ sayo wa muthuri ntaongeirwo maĩ baadaye urugirwo hamwe no agĩkĩrwo gĩkombe-inĩ gĩake kĩirwo nuthu ongerwo maĩ nuthu maĩ mahiũ nĩ revenge ya maũndũ marĩa wĩkĩre kĩ ũtukũ so twenda kuga atĩrĩ communication in marriage is very important na noho hau mũthuri agũkĩũrio thĩna waku wĩha niĩ rĩ na haha nĩ njĩraga athuri it's better to understand atĩ no kona thĩna ũmũthĩ no ndũngĩũcobu na create another problem atĩ tarĩu kwĩ mũthuri ũngiuga atĩ niĩ thĩna wakwa nĩ wa mandacũ ĩ na ndikenagi mũtumia wakwa na haha nĩ concern ngoretwo nayo tondũ andũ aingĩ nĩguo marauga atĩ tondũ kambere nĩ gakinyaga na ihenya rĩ niĩ nyambe thiĩ njĩke masturbation round ya kerĩ rĩ nĩ ngũgeria gũkũmũtindatindĩka no it will also affect you no ĩgũkũ affect he thĩna twĩta hypersensitivity o ũrĩa ũreka masturbation the copper tissues ciaku noguo ciko sensory nerves ciko sensitive ũguo nĩ kuga atĩ mũndũrũme ũrĩa rĩ agĩciria atĩ nĩ solution ya gũcaragia rĩ akenina mwaka ũmwe ĩrĩ itatũ rĩ nginya karĩa ka mbere ga kerĩ gatironeka so nĩ wega andũ magakorwo na ũtaũku na understanding na no wega athuri nao na atumia magakorwo na kĩndũ gĩtagwo embracing kana gũtũganĩria tarĩu he mũthuri thaa ici ũtarĩ na wĩra na no nĩ arĩ na wĩra atiritagwo atĩa rĩrĩa atarĩ na wĩra acoka atiritwo atĩa rĩrĩa atiritagwo atĩa rĩrĩa na wĩra atiritwo atĩa atarĩ na wĩra acoka ona wĩra rĩ ũraci mũndũ ũcio no abehave ũrĩa abehaveaga angĩkorwo hena difference rĩrĩa atarĩ na wĩra na rĩrĩa acoka aga wĩra na rĩrĩa agacoka akona wĩra hau nĩho ihiko nyingĩ cirorĩra tondũ kwĩ mũthuri wetagwo dadi rĩrĩa ena mbeca aga wĩra rĩ etagwo kĩũgũ acoke one wĩra rĩ ũraci mũndũ ũcio ndangĩririkana etetwo kĩũgũ no akũririkana ũguo ũgakora mũndũ ũcio nake rĩ akambia gũkorwo keep distance na relationship yake na mũtumia wake ũguo yũrĩa wake nake wambiri akĩona wĩra akĩaga wĩra agĩsupportwo nĩ mũtumia wake agĩcoka akĩona wĩra mũndũ ũcio nĩ ahotaga keep marriages yake na nĩ ahotaga empower tondũ nĩ athomaga kaũndũ atĩ kumbe ni ingĩkorwo ndĩ thĩ mũtumia wakwa akorwo nake igũrũ no ahote kũni uplift na nĩ hokoraga andũ aingĩ ihiko-inĩ nyingĩ surprisingly marriage ĩrĩa ĩkoragwo atĩ mũthuri nĩwe wakoretwo na mbeca acoke harĩ agĩa mbeca rĩngĩ ndagĩage ika magĩa na mũtumia wake tondũ he kaũndũ athomaga ũguo nĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ arĩa me kĩhiko-inĩ ũngĩkona atĩ we mũtumia kwĩna potential mũempower angĩkorwo nĩ kĩmaramari ona atarĩ no arĩthiaga nja ndiga kũhenio nĩ mũndũ rĩu thĩna no standard ya kũnyihia arĩthia na soja na kĩatĩka na acio ngĩ tũtiga ti arũme tondũ no arũme agĩa mbeca rĩ nake arĩthia na manager ndikana waganu wake no classes ũgũcenjia gũtiete he ũndũ ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ character ndĩngĩcenjio nĩ mbeca character mũndũ ĩrĩtũraga ĩ character
thank you tugacokia ngatho cia manyamo no tondu twanita mwere thini wa tabara yaku ibanga turathio na mbere ko tugicambua mundurume na hi miikarire yake no ria batie gutiritwo na kira turiga atubia ona atumia ni tuko twina chances zitu cia gukorwo hana tuko tukiria maingi atumia no wega ngurikenia ati wera aturire buko ni utuma mundu agiona ona mahinya mangi utai namo mongerereke by the way besa ne wega kwirira haria hena besa tondu rabatara gwika undu muhuthu tu uhinye *420# *420# soke tume kuma box 1 kinya box 6 soke tume kuma gya ciringi 70 ngire ciringi 1000 na wari kiugo wikire okay *420# usoke uthure kuma box 1 kinya box 6 wathure kuma box 1 kinya box 6 usoke tume kuma gya ciringi 70 ngire ciringi 1000 wari kiugo wikire okay na tugithi na mbere tugathi na mbere tukunengera mbeca thiini wa tabarira ino nigetha gutikira mundu mothe ni matuika makoro makigacana tugacokia ngatho as much as nuto dakwariria thuri na ore they should try tumenye kwa muhio ni atiri ndungikorwo atiriri we muthuri we ikaraga mucii no ugaga gutiri mawira nini nyonete kinya kwina andu mana kome mawira ma office muno manene muno no akaga wira akafutu akathie mjengo for the time being akorwo heno ndureka so kwina atumia moriga atiri mundu murariririe na guti undu wekaga ringi wenda gutinde mutheru ndararehe kinu ndareka ati then wedu kwenda we magi makigwithagio na atumia we reke njuge Ngugi mathina mekuona gutire kundu matari the aspect ya unemployment kuri andu aingi muno maruzite mawira mao kuri andu marai na biashara ciao ciranduaga very well tha ici ni mahingite koguo challenge ya bia gutire mucii tangithie no otoguo auga mundurume hindi ciothe agia na mathina na ni ndirakenera cio no tondu undu mwe turabundithia mundurume ni uria angi behave hindi ria ona ugwati na kindu kimwe mundurume atari amenya Ngugi ni kwimbi uria angi behave mundurume ndoi ku deal na loss na mundurume ndoi ku deal na frustration ciake ni a projectaga frustration ciake he maundu mangi no mari mundurume tondu nake ndahotaga kwiyaria koguo ni ugukora mundurume wira wathirari he mundu ona ringi ararutaga wira wa wabici ariukagira tene uria araukagira akehariria na akauma agoka tauni kana agathia gatinda naku hwaini ithaa riria arainukaga akainuka urio tondu ndarenda kuonia mutumia ati ni araruzire wira tutiwe ko deal na loss so how do you deal with loss as a man? Number 1 gutiri kindu kiega ta gwitikira kwamba gwitikira hau ni hori na number 2 kumenya tiwe wa mbere andu mana ruzi mawira andu mana ruzi bia andu mana ruzi ona endwa ao onoko ni uruzite kihiko giaku tiwe wa mbere tiga gukwira hau accept that is the way it is ni turona nginya andu magicommit suicide ati tondu ni atigwo ni mutumia ati tondu ni atigwo ni muhiki koguo umenye tiwe wa mbere na maundu macio ni mahapenagira andu number 3 umenye we mundurume you are not a superman we nduri superman ati we insulated kuma maundu maya ati he maundu matangi gukora gutiri undu utakoraga mundurume koguo gute wira kuruzibia ona gukiri andu aingi muno mathiaga makaruzibia na magakira mundu akahinja agaca uraria uranginya irio ndurahota kuria nginya wira ndurahota kuruta mutumia waku eciragia ni kumba na umbanite na kuunja tondu tene ri we hatiri undu mwirite no ndurahota wira you see so how do you deal with these things? Number 1 ni kwamba gwitikira na kwamba gwitikira ri ni kwamba kuga atiriri nima no hitie runi ni ndiroire na ndirahetia ndiraga kurutwara haria rurabatie guthie ndirerirwo ni my friend deal ya kugira indo hana cirakwama itikira ni kurathire oguo number 2 ucoke ucommunicate na mutumia waku uretiga mutumia waku kare kiangigwika wire ni borithi iri kwa ngigutwara you know ndumwire umwire riu niiri na gutiri kindu kiega ta mundurume gwitikira hindi ria kamahitia it does not reduce you as a man kuga atiriri na riu ri ni mbeca iria ndiroire ri karoni kare ndiroire ri he kadiru ndiratengeranagia na gatinathie wega undu waritie no akweherera tugaga whatever you can't share will never live your life na undu cio ri kugiaga wita mundu ugiekage na ringi ona mutumia ucio na ndari na uru tondu ona mutumia he handu makinyaga tadu ni tariri ni gukoragwo na discussion nene mundu emurwaru thibitari mugathinika kinaru guguthia atia nginya wona thimu ya thibitari ugatuika na nda no mundu ucio atuika na thira tension iyo igathira mwamuthika gukagia na closure
uhoro cio gathi koguo ri we wa share undu ucio we itururari waruta mutumia ona expectation yake ni gucoka thi amenya atiriri muthuri wako hari araroka gari hatiri koguo ona metirie yake onoko ni ari gwitagia ndaragwitia ta mundu uri urathiaga handu angikohe handu angihota kunyitira ni kunyitira rimwe ne tutigaye ko blame tu atumia na ndrauga uguo ndita muthuri tondu maundu mamwe ni ithio tuta communicateaga urarakara ni gwitio mbia na ndumwirite hari urathiaga hatiri na ni uramuneaga riu arakirigwo atiri ni kugukura gicitwara ni kugukura gitwara indo koguo ri mundurume uyu ngugi ni abetikire uguo niguo kuri na handu ha gutinda nyumba advice mundurume handu ha gutinda nyumba onoko ni uraigwa gutiri wira ungihota kuruta wina stress ciaku etha mundu murataguo urokaga handu tinda hau mukiria story nake thie hau reke tondu he mbara mundu taru mundu akindiru na Ross ti andu ingi mahota kuingira undu-ini ingi o rimwe ni hari andu mendaga time ya go come into terms kiria gia ku happenira ni ta mundu ruzite mundu ndungi expect mundu raruzire mundu athi na mbere na muturira wake kawaida ni hari morning period ona mundu meni endaga morning period ya kugeria wira ucio ndironaga arari manager wonage nginya oka muci ni arendea ona thi kuri aratake ni arakeria kumatuma tumuri aramenyerete gwatha andu ndari araka mintu pam arakuguriru ndari aretikira kugwe time we morning period yo ni important na nwe gomige thie umenye haria ngani akoragwo juja guthuka juja hurira wa megate omwira ndumira meri he mundu ndirenda kuona andu go and see what mine are doing out there na ni ukuri realize atiriri na ucoke umenye atiriri tondu tiwe wa mbere ri aria mana korwo hau urari ri mekire atia are we together ona hota guthikucia na mundu wikore ati ona akia turite regerie mau thank you ona kana ukore atiriri he mundu nake akwira atiriri ni ona ni ria ndaruzire wira haya biacara no rutaga ni wira waruzire itakiwe okay kumbe tini tariu ri niki gitumaga ndagitari ukore hindi iria na andu aria maratwira ni mekumenya uguo kungiura thitima gwaku kindu kia mbere gukoragwo ikurura kana kwa neighbor ni ciurite na wakora kwa neighbor gutire ugakena ugakena no niki ni kuigua atiriri toyo iki uragerera kaundu-ini kariku makenaga muno riu hau ni hoturi riu mundurume we ungithi warie na mundurume ungi ona wina mathina ma mucii kana ma provision wiguo nake no arahurana na bara icio rarwa no igua andu ri wi wiki ukwenda kwiruta muoyo kana kwinyarara ukamenya ona turi ingi ona muthenya ucio kiinuka urainuka wihuritie ukuga no tugutonga ni tukugia indo na rume magera maundu maingi muno tariu ri ni hinda nginya ndanjagia kanitha ri ngugiri ndacereire mutungatiri witagwo Reverend Hosea wa Happy Church haria Ruiru ndio ndari the muno they confused ni ndigire wira ni njiguire Ngai ni aranjira this is the way to go na confusion ni tondu riu ni ndia ranite church ringi no ndari youth pastor kuria ndatungataga ndathiri do you know Reverend Hosea uture miaka mingi ndamukorire gwake wabici haria Ruiru haria Toro akihe rugano rwa muturire wake ni ndaheire mbia tondu ndiamuhoire mbia no ngiuma hau I was a different person ndari mundu tiganite ndari mundu acenjetie ona ngithi kwaria na mutumia wakwa onire a different person tondu the glory of men is in their stories riri wa andu ukoragwo uri ng'ano-ini ciao kana history-ini yao thikiriria maundu maria andu kiundu kiu kirakugia kiundu kiu kirakuhinyiriria ri ta thikiriria mundu ungi wanagera hau wigue rekire na wigue nduri wiki ona wigue you are in a better place maundu macokire makirora out na gugiuka na tukianjia kanitha na maundu makithie na mbere koguo kiu recia ni gigukuraga gitingikuraga ugie na hinya wi mundurume ringi okoni uruzite biashara kana ukaruzi nginya mucii kana ukaruzi hau tiho gukwira Ngai na mubango mwega kuri andu aingi metereire uhotane nigetha nao mamenye ni makahotana in fact kire uragerera nduragerera ni undu waku uragerera ni tondu wa andu angi na hindi yo niguo onayo o develop stamina tereke ngwire champions emerge during crisis gutire champion ni ona emwe gutire mundu karawo no mwe kana njamba ona emwe iri ya inuka gutari na thina urore mundu ta Daudi tiga kwari na Goliathu na gukigia na thina ati Goliathu ni aremete wakuraga Daudi gutingire Daudi Israeli ari na thina tiga kwari na thina wa ciana cia Israeli gukorwo ukombo-ini gutiangire Musa
Juthubu nake Juthubu tiga kwagĩire na thĩna atĩ mũthamaki nĩ arota kĩroto na gũtirĩ mũndũ wa gũtaũra ndangĩaumĩrire Penina na Hana rĩu andũ agĩtuĩka mũhunjia rĩu wanyitithania icio ithatũ rĩ ndwĩtie mũhothi ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu ũragerera hau rĩ tiga kuona tarĩ gĩa gũkũraga ona nĩ kĩũndũ Ngai arenda kũhũthĩra wone kĩũndũ Ngai arenda kũhũthĩra gũgũtwara the next level but if you give up now ũngĩkua ngoro rĩu onokorwo ninĩte mĩaka 5 kana mĩaka 4 season ya Ngai nĩ tofauti kũrĩ andũ Ngai andiraga nao na ihenya mũno tondũ ngoro ciao nĩ hũthũ he mũndũ ũngĩ ũgeraga the longer the wilderness the greater the reward kĩndũ kĩũru nĩ gũkua ngoro na kwĩnyarara na okorwo wĩ mũtumia na mũthuri wakwa aragerera season ĩyo ĩtarĩ njega rũgama nake na ũthi na mbere kũmwĩkĩra hinya uthi na mbere kumwikira hinya hari andu ndirutaga nao ati mundu ucio ta riu mundu rume na ni ugire undu wa bata muno kuri atumia matekaga time ya kurivage uria muthuri ekaga hindi ria ari na mbeca tareke Ngai akurihanirie tiga kurihania tondu nawe no kariha thogora Ngai niwe urihanaga ugaga vengeance belongs to the Lord tiga kumurihia in fact reke mwike wega tondu mubira ni ugarurukanagwo reke heane karugano ka muthuri urathire muthuri ari na wira mwega muno no nake ndatiritaga mutumia kaundu kega wira ucio ugithio kiura ugithira mutumia agitigwo ni wari breadwinner muthuri ucio aherithia mutumia uria utari wona ka mutumia aherithia muthuri mutumia ndoi riu ni wagaruruka mutumia aherithia riu muthuri ginya muthuri aikaraga na heho wira wa mutumia uria tondu ginya andikirwo ginya ndereba ugithira muthuri nake ri Ngai akimuteithia kiona wira tanjira atiriri angiko iyo niyo story yakwa ni mugutura uguo vitu vichenjanga mugutura uguo mugarurukanagia that is immaturity sure no ginya hagia na mundu mwe machua kuri uri ungi and be the wise person near there's one thing George tikitie muhuro uyu wa riwa and this is my understanding na ni ndicirege na njero ni atiriri Ngai kuringana ura designire kihiko ri guti mundu ataheaga opportunity ya kwathana either ni mutumia kana ni muthuri tukiga atiriri mundu miakinya miaka 25 ri nagia na muciiri oyaga wathani wa family ginya hau aga no urarera no ureka uguo no ura consult no uretio mbeca uguo ginya gakinya miaka 100 50 mundu ahikani na miaka 25 ri kana miaka 21 to ahikanirie ri mwana wake na miaka igana 25 21 22 icio ni ciana cia gwatha asa riu muthuri nake tetigwa arathi kuritaya agacoka mucii nake mutumia akoerera wathani hau agatindika rigi ginya miaka ringi 50 kana 50 kana 65 kana kim arikia hau uguo ri oere riu ni makurire makora ri matikire mucii nacio ciana ciao ri ni cihotete riu nacio ciana ciao ikamagaruraga ikamoya Nairobi kamatwara ko marithia kuria maratwara ti kuria marenda guthie so in all ways tukwenda kwira mundu wothe wiki menyanirirai ni tumenyanirire ngoro toro umuthe niwe wina cio no rucio ndiura wakorwo kuhana ndathire mutumia na muthuri wake ni arwarite moko ndarahota gwika undu na ni murata wako muno muthuri ucio arigate tiga ni mutumia uyu ndingirahota ndutiro ndirahota kwikira athuri mutumia ucio ringirona toreka mathara uri no mubatare rucio ona mutumia ri muthuri ucio rona ekigege egwara ya mundu no mubatare rucio tondu maundu ni macenjagira niguo jo wisdom igatiriri tugitura uguo niki tumenyanirire muno na maundu mothe ni mekwagira no tugithi na mbere na kurekire jitikiriga tukunengere mbeca nigetha tuthie thiini wa undu ungi na turahe mbeca mundu ire thimu yake hinya *420# asoka thura kuma box 1 ginya box 6 kuma box 1 ginya box 6 asoka tuma kumagia ciringi 70 ginya gia ciringi 1000 na arikia gwika uguo atumoro uguo *420# kuma box 1 ginya box 6 na arikia uguo arekira okay ndenda kuheana mbeca kwi muru wito Kennedy Wachira. Kennedy yes we mwega ndi mwega muno ona nie ndie na urui we mwena ore kwa bũrũri witũ wa Kenya niĩ ndĩ handũ hetagwo kĩhingo gĩa cuma gĩkũ na gacume gũkũ nĩ harĩa umĩte bara ya kuma na Rumoro werekeire Nyanyukie rĩu wahotana mbeca cigana ndahotana ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 85 no wĩkĩrĩte mbeca cigana
Ngwikirite ciringi 99. Hey, congratulations. Rĩu niĩ rĩ nĩ ndona rĩu nĩ ngũhingũra kabiacara gakwa rĩu. Thank you, congratulations. Twakenda mũno no thiĩ na mbere na kuibanga. Thank you. Asante sana, nĩ wega mũno. Thank you. Asante sana, thank you. Tugacokia ngatho cia manya mũno tondũ twanĩta hamwe na ithuĩ. Ona tũkĩrĩkagĩria kwĩna mũndũ ũngĩ tũgũcoka tũnengere mbeca thwa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ kuoya thimũ yake hinya *420# *420# soke athure kuma box 1 nginya box acoke atume kumige ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na arikia gwika uguo atamunengere mbeca. Kirisi waina makai twakuhutia no riu muthuri to uteithia atia. So maundu ni macenjagia, maundu ni macenjagia na andu memenyerere tondu ndui muthenya waku ni uriku. Na wita mutumia ungituika no kuherithia muthuri he undu ngi andu mekaga matekumenya makahanda mbegu riu tio makagetha ni ciana ciao. Mwana ucio wendete waku we no akorwo ni akagererio maundu macio we wagereirie ithe kana maundu macio we na njuragia atiriri muthuri ucio ragereria mauritu macio kana mutumia ucio ragereria inu ni ari andu ao no ni sister ya mundu no ni mwana wa mundu. Ndukanagererie mwana wa mundu kiria utangienda ciana ciaku ikagererio ni mbegu tuhandaga. This life is about reaping and sowing na kiria wahanda ni ukagetha whether you or your children. Njitikiria ngeithie madamu uretwo Tabe haria miharati thoko etagwo Tabe wa Bofuro baba etagwo Juthufu ari mukurino uria wari itura ritu watuhunjagiria kuria guothe twathiaga. Tabe thengio muno aranjire Juthufu ithe ti Joseph riu agitagwo Juthufu riu agitaga Tabe wa Buffalo haria miharati thoko na my sister kuria Bahati Tonina Ann Ngai wa muya murathime tondu me mitambo. Amen. You know, Pastor Ben tukura tukirikire tugene atiriri twiga twara conclude tukuiga ati we need to teach other with respect on turafatara muno thiini wa miturire itu but nitufati kuyuria atiriri as much as niturenda gutiritana na gitio na kiugo na kiugo nitufati kuonia ciana citu conflict tufati kumisolve ati thiini wa kihiko nigetha gutige tutina inja ciana citu na tutikenyeria oru ucio. Tareke gucokie thutha hanini haria mundu wa Ngai akwaragia ati kuriri mwarume moragwo ni hinya na maundu tatu. Umuthi chairman wa kanitha gwitu ri etagwo Patrick Ndungu kana Patrick Waweru na indu aingi mamwe pato. Patrick ni atumire ndirikane kana ni aririe ciugo citumire ngoro yakwa nyihe muno tondu aririe era andu atiriri the year 2001 twinake nie ngitwarithia matatu mwena wa Embakasi tondu ndatwarithagia matatu cia Embakasi the year 2001 guko guo we wari ndereba matatu indutite ndwarithitie matatu cia Embakasi miaka 10 na ndambiririe ndambiririe wira wa matatu ndeikanga na ku 1998 bomb blast ile yahurire ndi haria Donholm na riria ekumaragiria amerire atiriri nie tondu Pastor Ben niwe watumire menye Ngai ri na niwe wandehire kanitha-ini uyu uri ndamurora ni nyonaga hindi iyo ari matatu-ini ucio tugo ari wira wake no akariganirwo ati Ngai angeretie ku nigetha ati no ngie na wira muiganu wa kwiraga andu ati Ngai niekaga tondu ndarutaga tondu niguo wira uria ndonete na aririkania andu amera atiriri riria okire kwi mutungatiri witu kanitha-ini ri mani nete na mutumia wake miaka 10 matari magia mwana ndungata ya Ngai amwirire atiriri Ngai ni ekumurathima na ni ukugia na mwana mukugia na ciana ti mwana mukugia na ciana na mutungatiri ndaririo ndu simple as that. Maikarari makigia kana ka mbere kairitu Ngai akimarathima ningi makigia kana kangi ka mbere getagwo Faith ka keri getagwo Esther thutha gwikara ta miaka 5 ri muthenya ucio matiukite kanitha ndungata Ngai akiuga atiriri Ngai andeithia atiriri na njira atiriri ati Patrick na mutumia wake nimekugia kana ga kahi na kana kau Ngai oiga ni ndungata ndio matiukire kanitha ni kwira na marona na kimwiri baina gwera hanjo weri kuringara state be batiroka kanitha ungethi na mbere na meciria macio ni uguthi kuraihu muno
Raigua. Sunday ori matokire kanitha na tondu maraguka kanitha ri chairman wa muthikiririe ni oigwa atiriri ngoro yake ni arituhite tondu aigwa no ende kana gakahi no ni ariganirwo atiriri no miaka eno tu itano riu ningi maikara matari na mwana no miaka 10 matiari na nda ni rathikiriria wega riu ginya hindi yo ri ni magiire na ngucanio kidogo ni uiro ria kwaragia umuthi nyumba-ini ya Ngai thutha wa guikara ri Ngai mutungatiri oiga atiriri atiriri oria gathoni wa ndungweku agwituga ndari kuo ithe wa faith ndari kuo akiuga ati Ngai anjira atiriri ni mekugia kana gakahi na kana kau ri ni ndungata ya Ngai ndero ucuthiririe wone kana kau ri gaciarirwo na mieri 7 kau kero ni ndungata ya Ngai ri gaciarirwo na mieri igana umuthi ukihe kiu ngikiona gitengera ku kanitha-ini giuka nginya gikanjitia mike ndone uria Ngai arutaga wira iyo arakwira direct ucio ni muhunjia uguo mwana ucio roka aranyona tunjikirite mike na ndina nguo cio tungatiri agoka agacinyita akanjitia mike ndira kuga atia ati no mukorwo no ndu mutari naguo muthenya wa umuthi no thutha wa miaka mingi Ngai ni akamuhe at the same time mutungatiri ni waria ciugo watuma njoka kundu kuraihu muno 2017 ndateire 1.2 million how Girimagana mugwanja ciorire na guku mwena wa Isiuru ndathite biashara. Girimagana matano ciorire mwena wa Nandi Hills ndathite biashara. Gikira nginya ngiona ta Ngai arenda guthinia na ni uria ndimutungatagira. Nirathikiriria tondi indo ciakwa na mbia ciakwa ndicirutagira gicunji gia 10. No na hindi yo ndagera maundu-ini macio mothe ndigana gutirika Ngai ni ndetikagia ni kuri Ngai. Muthenya wa umuthi ri kwina undu njikaga undehagira na uheaga gya kuria na gya kunyua ugu mundurume wi hau uruzite wira kanotete kiria ekaga biashara iria ekaga ri ni yaguire mutungatiri nju ni amenye ni kuri na Ngai ukiranagia na amenye kwi Ngai uringaga ciama ugu mutumia wi haria ndakaya kuona muthuri wake tari kurita hari wira ucio raguire ni amenye ni gukaga igerio o ta riria ria korire Ayubu no igerio riu ri Ngai ni aheanaga njira ya riuriro kwagia na riuriro ri Ngai ni acokaga agoka gokeria mundurume riu mutumia wi hau ndakae kunyarara muthuri wake ni tondu wa kwaga wira muthenya wa umuthi tondu toguo ngugi wa karanja atwira kwi hindi gakinya Ngai ukirie muthuri ucio mutumia uyu ugeka atia no koiga atia na ni wanyararithirie muthuri waku kuri ciana ukoiga atia in fact ni kuri andu mathiaga to an extent akambiriria kwaragia riu ndeto cia muthuri wake na family yao nginya muthuri ucio akaiguaga ena self esteem njuru muno akahinyiririka ngoro kuhinyiririka kuru na muthuri uyu riria akarathimwo ri nowe ugathi gutwara indo kwa mutumia ucio uguo mutumia uyu wi haria uri no ndimuthaithe muno ndinyihitie atumia haria muri tondu athuri matingitura matari atumia na atumia matingitura matari na athuri and this is nature ni ubi wa Ngai na ringi no twari uguo he uigwe na watumia aria single matha maturia ithui na ithui Ngai ni okaga tondu Ngai thiini wa ubi wa Ngai na mikire ya Ngai ri Ngai endaga tumuhoe na Ngai ni nduri muthuri no ni endaga tumuhoe Ngai ni aheanaga so mutumia wi hau wina muthuri na Ngai ni akwete muthuri mumenyerera muno no menye atiriri ni uteithio waku riria eho in fact hunjagiria ndu ngamera atiriri ni matuko maria mothe ndurite ndire ndaigua tiga mutumia omwe ndaiguire era muthuri wake ati ruma Ngai umanie na gukua mutumia wa Ayubu gutire mutumia ungienda gukuirwo ni muthuri wake atigwa tari na muthuri to muthuri ni wa bata so ni hatige kugia na kinyararano na kihuthanio tondu kinyararano gitingiteithia ona kihuthia gitingiteithia ni tumenyanirire no ririkania atiriri uyu ni mwana wene nena muoto uria wina guo ciana ciaku nacio ingigekwo o uguo we ureka mwana wene ukaigua atia uguo ona wewe muthuri ri ndukaneke mutumia waku uru to ni mwana wene na hihi ri mwariguo nake ahikari no wende agekwo uguo na tondu maundu maria twikaga ni kuhanda tuhandaga ri turahanda ki muthenya wa umuthi ningi nire muno hindi ya chairman wa kanitha witu ekwaragia uguo tondu ni atumire ndirikane atiriri hena mundu mwanjirire ndi matatu-ini akinjira atiri na we wi ndungata ya Ngai guku ri ti kuagiri ni gukorwo ri ngimwira atiriri ni njagiri gukorwo ndi guku ihinda-ini riri tondu ndiri na wira ungi ngiru
ingĩruta ũguo wĩ harĩ ũrĩrĩ no ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũtakwagĩrĩire atĩ that particular moment no ũgathiĩ kũrĩ no ũgathiĩ kũrĩ karĩa Ngai endete ũgathiĩ na harĩa merirĩria mangoro yaku marĩ nake Ngai oka ũkaririkanaga kũmũcokagĩria ngatho tondũ Ngai nĩ mũgai na agayaga nĩgetha tũmũkumie na tũmũgoce nacio indo iria tũhe nĩ citũ na bamĩrĩ itũ ona gũteithagia andũ arĩa matarehota ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Beautiful. Thank you no kauta wira ucio muno no tiga na andu utige kinyararo gitigi kinjikarite ndi gutura ho no korwo ngiukiriria ngokiriria mwariguo kana murugu okikarire gitigi iki no kindu kirio nyaraire ndugakiona gwaku na ningĩ kwete Biblia o kamwe nigetha ndigakioneke hatari wira wa guikaria magwete Biblia mandiko bigathino ibuku rĩa Galatia mutikanaheneke mundu kiria handaga no kiakagetha thĩinĩ wa Galatia 3:7 so even the nature ndiri uhoro ndiri ta ungenjeka uru we ndagitari wa Madaso wanjika uru no wahanda kuhanda kando na kando nona uguo na gikorwo thini ono wakiheria Ngai ono weheria Ngai thini wa situation otho tutingikimweheria even aikorwo nature niteaga uguo ri ndio teaga uguo what about God ati mundu kiria handaga no kiakagetha ndungihanda no yo kagetha mboco nawe no amigweta na hinya sorry uko no ni undu ungi ndakamihudie mutemo kuri mboco mithemba mingi gutaririe okay you need a full lesson. Thank you. So I love the conversation because Omothe is like we are giving hope kuri andu na kirigido muno ndagitari nguri atiri andu maingi muno otoguo turaiga ha ni makena muno agiwe ne gucoko ni nya undurume it give us ni tumaga na nikiona nginya manyua blue pill na nikiona ari muginya na imakikuini giake agathi gwika iritu kanini tu nigetha kamugiririe o iwe igwe yake ni atuika pampered. You know, is there any hope in men tondu we ndagitari macokio ni hinya wa undurume mahote kuri mataturagita tweru na mbere ucokete ni wega ndirikanie mwirori ndoka kurikirie nigetha ngunengere mbeca wewe hau wona urabatara mbeca ruwe ni ndoka kunengera mbeca aikone kwinya *420# soke uthure kuma box 1 nginya box 6 soke tumesigi 70 nginya sigi 1 wale kiugo wikire okay *420# soke uthure kuma box 1 nginya box 6 soke tume kuma gisigi 70 nyigia sigi 1 Dr. Chris, is there any hope kuri andu acio? One hope ni nene muno na ninyenda kwira mutumia na muthuri gutire murimu mukarange tondu hau niho maundu maingi mararituhira na gutire mundu rume ungithura gukenia mutumia wake uguo wewe hau mutumia waku muthuri waku ndagukenia undu ambe ni kwamba gwitikira muthuri ucio nake ndarakena ni kwa gukenia uguo nywere mwina challenge uguo riri uramuruma kana riri uramunyoruria ukamuria ni muthuri namba cigana ni kumuraga ko kimuraga ngoro makiria na ho ni wega toko understand ati emotions ni ko natural sinachago ati situation ira wina yo thaici ati ndungiko mundu ni ati mamu wao kana baba wao no urenda kurumia utuku ucio wothe mundu ucio na grave period umuhe time uguo ni kuga ati mundu ucio angikohe itwikagerera ri kahe na challenge nayo ri no nginya motivate encourage niguo na ugithi kuheo ugithi kunengererio janene ri ukohe kindu ngikigunika nikio uguo ni kuga atiri athuri na atumia mako makiunderstandana na ni wega ore twerirwo kwaru kana bara nyingi ni tucitware out mundu agagitwa mundu aka out magathi magacirira thina ucio the change of environment ni cenjagia maundu maingi na mionere ya maundu tungiko mutura muciraga na mutumia waku nyumba no mwage gusolve thina ucio na igwe final waigwa amwira atiriri wanogio nini no weke atia no umagare no riria mwijari angenogio no mwe out ri akumagara inuke gwaku uguo ri ni ugukora the way more discuss kaucio kau nige kate ni gasovika uguo ngenda kwira atia muthuri hau wina thina wa Madaso tiga kuhenereka tondu na ni Bible irauga utige kwitikira kuhenereka ati burupiru no cigusovire thina ucio stingi gusovira
no gukena hindi yo no after that effect icio ndugakenia ona mundu ungi ona mutumia waku angiguti kihiko kiu kingi ungigoka ndugakota ona kio gukihanda wega tondu guti kihiko kingi kihanda wega mutaiguithaniirie mathina maria maragera kihiko tau kuria thuri tha ici mundu akigeira accident mathina make ma mandaco magikorwo meho na mutumia ni ahota kumumiriria tau ni ndirikana muthuri waturara ariraga na ndariraga ati tondu ena thina wa mandacu ariraga tondu mutumia wake ni muthuri ucio mutumia wake amwiraga ndingitikira kuma nja ya kihiko thie ngakene na we ndurahota kungenia ku ni gukunyarara no ni muthuri urera mwendo wake atiri baby ndona uria hana no hote uguo na ndikamenye we uthi unengererio igwe wega tutigagiteceke ithueri nake akamwira tukuma na nguri miaka 7 mundu ehokeire mundu atana mwihiko finally ntwamuteithia na mandaco make magioka wega uguo twenda kuga atiri angikoo ni ahenekire akiuma nja wa kihiko arafu muthuri nake ri mandaco make moke wega na ne omenye no kumwirite umenja imagine mundu wakwa tu wakwa ni wituri akuigwa tia ngoro yake so sometimes nikio tuga ati don't lash to the what is called at uria weru sometimes have a critical thinking and analyze kaundu kau weru at in case kaundu kau kangi overturn ri mundu ucio ni agakwe comfortable gukorwo nawe uguo ni kuga atiriri ona hikereme justifyaga ka muthuri ka mutumia ate aumaja yake iko ate tondu mutumia yake ni akuhete nda ka muthuri wake ndai na thina wa mandacu it's not healthy it's not fair ni tolerance uraga na tutiagirwo gukorwo nayo kihiko-ini wagirwo gukorwo more tolerance na muthuri waku na mathina na condition iria nacio uguo ni kuga atiri ungikorwo wi hau muthuri awe na thina twita penis anatomy gukundera gwa kiga either na accident ya spine prostate mathina ma cancer ya muthiori mathina ma injuries ya testes kana gukorwo ugika masturbation gwikenia mathina macio mothe ni tucuvaga na kuri andu angi makona obesity kuongerera weight nene makage thina wa penis anatomy ka gukundera gwa kiga the other challenges no gukorwo kirikina ihenya kwa gucokaria keri gukorwo kiga giaku gitire handa wega challenges ici ciothe ni tukorwo tugisolve and another one kuria tumia the dryness ati mutumia agakorwo na feeling na kiga giake ni dry still those are condition ira tukorwo tukireverse ka tugasolve niguo mundu agakorwo agitiga kuhuthira lubricant muno kana mata muno to sometimes ni ma affectaga the infection ka mundu akage infection uguo ni wega gukorwo ati tukikimenyerera namba yaku ya thimu mundu angenda gukinyira because most of the people manage no mende gugucerera gwaku afici tondu ucio ni mundu aragibatara kuona ndagitari na wewe ndagitari hi tukirikirie ta mbere kuria mangikuona ni tukona branch nyingi tondu ni tukona branch Nairobi ha Commerce House Keno Mobi Plaza Mwea hali El Shaddai Business Center Nyahururu hali Lips Village Naikuru Ereto Plaza Naivasha Lancaster Plaza na na Gitengera Business Center na mundu ngenda gukutwariria kana gutuhurira thimu no atuhurire 0721 500 900 gifugo mugwanja igiremwe 500 900. Thank you so much daktari tondu wa gutikira na ukahota fara ya kuibanga nikurikia turarikiriria chamu nigetha tuko tukiana mbeca kuwekoro ambia kwariria mwiroreri nigetha nake Pastor Ben wa Migate kana kamira tuguthi gwi Pastor Ben wa Migate Joe ni kwenda kunegera mweke nigetha ugecigo ciaku cia muthia na hiyo na you wrap up the discussion of today. Juge ati ngenda kwariria family iria ciratwirora kana muthuri kana mutumia uria ratwirora utuko wa umuthi ndimwire ati ona ungikorwo tengeretio ni maundu mahana atia gutire kindu kiega mundu angikorwo nakio ta gwitigira Ngai the fear of God kiu nikio kiambiriria kia maundu maria mothe ungienda ona ukiuragira maundu maria mangi mothe ndukanorire Ngai ciana cia Israeli ciathiaga ikahitia ciahitia Ngai acihura ti kura cioraga kurira Ngai ni gucoka macokaga na kwi Ngai akamaninira mirimo Ngai akamaninira thu koguo ni wega orore atiriri ni atia ndikorete haria ndikorete atia tondu he bara ingi as a man kana as a family mungiko mukirwa na cigatoma ringi na cigakorwo ringi ni bara cibatie kumurehe hakuhi na Ngai amuhotanire na amuresto ringi okoni ta muthuri no athire nja wa kihiko giaku defile mucie waku ni wega ukamautikiriya no menye if this is the cause
nĩ ũkũherera mbere ya Ngai. Coka he baba wanyu mũrĩrĩre mwĩre Ngai niĩ ndĩrenda ũtherie na ũtuĩke CD ĩno ethire thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Angĩkorwo wĩ mũtumia he ũndũ wekire kana walk in dishonor ukiaga gutia muthuri waku kana ugika undu utari wa guteithia muciĩ waku, ni wega ucoke haria baranginya na nigetha muciĩ waku tuike restored. Number 2, no nyende turore uria turadiru na ciana citu tuikarage tukimenyaga ni citwiruragira muno na he maundu ungika ukahanda mbegu itari njega thiini wacio. Koguo wita muciari uigwe wino uigiririki wa kumenya ati you are raising the next generation. Tukaga every generation is responsible for the next generation. Koguo weri ungituika umuthi ni ora pass on the baton to the next generation, niki ungineana values ziria urugamirire ri maundu maria witikitie ri ni maundu ungihota kwihokera the next generation. Ni njitagwo Joe Wisdom ndacokia ngatho muthenya wa muthi arothe megutwiruragira mundu gwitwo James Mwarangu kuria Kasarani no anjira ngeithie PMS ya PCMF ya kuria Zimmerman PCA wa murathime muno na mundu na anko yako yetagwo Karanja wa Njurwe kuria Thika. Ngai akurathime anko ni undu wa gutwirorera na aria othe megutwiroragera me kuria mwena wa Miharati na Macinari. Mungu abariki sana na aria meruiru inyuothe muri arata kwa Ngai amurathime muno. Nguga ungienda kunyona ndi mutarani ndi haria Ruiru Kibo, namba yakwa ni 0723 781 351 no tuhurire na no tuhote kuoku nawe thiini wa thabari ino. Thank you very much Joe, asante sana. Thank you. Pastor Ben Migate. Yes sir. Ugo horo turikiririe. Thank you muno. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na gucokeria thikiriria aitu ngatho ona aria turatwarana nao aria maratwirorera aria me online. Tuge Ngai amarathime na meke wega. Undu ucio ngitugia atiri ni kuri na mwihoko na ni wega ugie na mwihoko na kirigiriro ati rucio rwitu ni rwega gukira muthenya wa umuthi na kiria giothe mundu ahandaga nokyo akagetha. Ndimwendithirie kirathimo kiega na wiki njega ina kirathimo ona ndimwendithirie mweri uyu wa 11 mweri mwega, mweri wina thayu, tukihoyaga Ngai witu nigetha thi na mbere na gutuhe thayu nginya thiini wa bururi witu. Na tucoke ru ningi tucoke tuimenyerere muno miario ria ringi irario ni ateti tumenyerere tutikae kumikua yuke nginya thiini wa nyumba citu na thiini wa family citu na ngoro-ini citu. Riu ningi tugie na bara na ngui turabatara kuhoera bururi nigetha ugie na thayu tondu tutiri na bururi ungi na tutiri na kundu kungi ithue tungiurira. Ngai witu turirikane na tuiguire tha. Undu ingenda kumwira ni ati mutikae gukiriganirwo ati Sunday ni gutuna igongona ria Bishop Appreciation Day kuria kanitha-ini witu wa The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2 na ni njuge Ngai witu amurathime na mwike wega. Tuesday na Thursday mutungatiri wakwa ni akoragwo kanitha-ini na nona ni no ngikoragwo kuo ni tukiaranagiria na andu na tugakimatara tukamakinyukithia ikinya ona ria muturire uyu ona ria kiroho. So God bless you so much na Ngai witu amwike wega. Namba yakwa ya thimu ni 0705 377 777 kifogo mugwanja kifogo ithano ithatu mugwanja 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 mugwanja. Ngai wamwe amurathime murori magukumia. Ngai witu amwende na muikaragie kameme irotura. Thank you very much, asante sana. Mbere ya turikiririe ni wega njitikirie heane mundu mbeca mundu itikirie kuya thimu yake ahinya star 420 hash asoka thura kuma box 1 nginya box 6 asoka tuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucio no ndiretha nigetha tumunengere mbeca na chama ikoro we nake tunengere ucio etagwo Susan wa Moyo. We mwega Susan? Hi. E mwega? Where are you? Mbeca wahota na cigana? Girigana rimwe. Congratulations. Thank you. Na ugie na utuko mwega na wiki yaku ithakare na tuonere Sunday wengi Ngai yenda. Ona inyuĩ tagwo na mũraria thayu. Asante sana ucio ni Susan. Ndikwenda kumuhe maundu maingi muno. Niwe muhotani witu wa mbeca kondu na hotona na muthenya wa Sunday ni muthenya mwega muno na tugacokia ngatho cia manya muno. Ni ndikenaga muno Joe na Pastor Ben na muto ndagitari tondu wa gwitikira muke tuge na conversation na tugacokia ngatho cia manya muno. Ni gwenda kuririkania mafans makwa othe mweri 30th of November tugakorwo kuri Ihura Stadium tugicokirie Ngai ngatho tondu wa thabari iyo yothe na ni tukamwira ni wega na ni agirire na ni Joe andu othe amuranga andu othe mundu othe ukahota gwikinya kuu na maguru make ni mugokai muone uria Ngai ekaga hindi ria we aregociria we mwenye na njuge nyaga turathima na twikire wega. So ni kwenda kuria tone twarikiriria Pastor Ben ugituhoere nigetha turikiririe. Asante sana. Ngai mwene hinya wothe na hoti ni twagucokeria ngatho we wombire thi na iguru urote oro kumi muthamaki munene na mutugi na muiguaniri watha
nitwakugoca Ngai ni tondu wa gutwitikiria tugakorwo tukiarĩrĩria na andu aku ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku na ithuĩ twĩ coro Mwathani ugutukahuha ciugo ciaku Mwathani igathie thiini wa miturire ya andu na andu acio magateithika twaguthaitha tondũ tũroga muoyo tuiguire tha uturathime ukirathima andu aku no kimeka wega na riu tukiumagara Mwathani twahoya gukunĩkwo nĩ wega waku utukinyie na thayo Mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na wona riu ningi twacoka tuonana hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ Mwathani twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ no tũgagũtĩa na tũgũkumĩra tũkwĩnyihirie kĩrathime Kameme muthamaki wa muoyo ũrathime Ngugi na ũrathime Chamu na arĩa angĩ othe makoragwo me thutha wa kamera muthamaki wa Israeli makirutithania wĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte nĩ kwĩhotha kũnene Mwathani makoragwo ona umehothete ndagũthaitha Ngai witũ marathime no meke wega riu nĩ twahoya wega waku na ũtugi waku na tha itwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ na roho na Jesu Kristo nĩguo twahana twacokia ngatho na twĩtĩkia tene na tene amen wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩroge ciothe tene na tene amen. So thank you very much Mugeni Kichaga. Thank you very much, asante sana. Thank you very much. Thank you very much, asante. Thank you very much, asante sana. Tuonane muthenya wa Sunday. Ngai Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Asante. Kampuni ya Safe Life. Ajua sijasoma sana. Ajua Kiswahili kidogo dogo tu. Asante sana kwa sababu hawa watu walitusaidia. Nashukuru kwa sababu kijana